Ũmũthĩ. Nĩwe Mwathani watũringaringa na watũma Jehova Ngai twarahũke. Nĩ twagũtĩĩa, tũrakwambararia Mwathani, tũrakũrehera ũgoci, tũka gũkwambararia we ũtũraga muoyo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwerũ Jehova Ngai watũnengera. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova iria nĩ njerũ o rũcinĩ. Baba nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru. Nĩwe wagĩrĩire Jehova Ngai kwambarario nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, igũrũ na thĩ na rungu rwa thĩ Jehova Ngai nĩwe ũrathamaka. Wĩ Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha, kĩamũkĩre ũgoci wothe Ngai we ũtũraga muoyo. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ amu Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũrĩ wa kwĩgitĩra hinya. Nĩnguonete Mwathani wĩ mwĩhokeku, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Nyonete guoko gwaku Jehova ona hau nginyĩte, ndĩ mũira atĩ Mwathani wĩ Ngai wĩ tha, wĩ Ngai wĩ wendo. Ngai ndĩragũtĩĩa na ngakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro yakwa ĩnyihĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ tiga nĩwe Mwathani ndingĩonekanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩwe Jehova Ngai ndingĩhihĩtie, tiga nĩwe Mwathani ndingĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩwe Ngai ũtũmĩte tũhane ũguo tũhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe ũtũkinyĩtie haha Mwathani, nĩ hinya waku Ngai ũtũhonoketie. Nĩwe Mwathani ũtwambararĩtie kuma mĩnyamaro-inĩ. Na rĩu Mwathani Jehova Ngai nĩkĩ kĩngĩ tũngĩgũthukĩra nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ? O tiga Mwathani twambararirie gĩkombe kĩa ũhonokio na tũthathaiye rĩtwa rĩaku itheru. Mwathani mwega we ũtũraga muoyo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ĩno Jehova nĩ tũkwĩhokete atĩ nĩ Jehova nĩ ũkwaria na ithuĩ no tũtungatĩre. Tũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo, tũtongorie Mwathani, twarĩrie Ngai. Mwathani twĩkĩre hinya, ĩkĩra magũrũ maitũ hinya, moko maitũ. Kiugo gĩaku kĩruga atĩ hinya waku nĩ ũrĩtwerũhagĩria o mũthenya o rũcinĩ. Gĩtwerũhĩrie hinya Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe twĩhokete Ngai, we ũtũraga muoyo, tũhingũrĩte ngoro citũ kũrĩ we. Tũkĩhoya ũtũtherie Mwathani kumana na wĩhia wothe na mahĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ wega nĩ ũndũ wa muoyo, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhonio waku Jehova Ngai we ũtũraga muoyo. Twagũtĩĩa Ngai na twakũnenehia, amũkĩra ũgoci wothe Ngai we ũtũraga muoyo. Rĩu ndĩrenda kũhoera mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha na gĩtongagĩrĩra maithori kĩromuma thutha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kĩũthiĩ na kĩmwathani na ũmũtongorie. Mũhingũrĩre njĩra Mwathani cia irathimo, mĩrango yaku ya thayũ na gĩkeno ĩrotuĩka ya kũhingũka mũtũrĩre-inĩ wake. Cio mũrwaru Mwathani ũromũiguĩra tha, mũhutie na guoko gwaku Jehova. Cio Mwathani ũraigua inamĩte ngoro nĩ tondũ wa maũndũ kũritũha, nawe Mwathani ũmwĩkĩre hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe twĩhokete Ngai maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe mwĩhoko witũ Ngai we ũtũraga muoyo. Amũkĩra ũgoci wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ nĩ twaũrathima, kanitha waku twambararie kũrĩ we Mwathani, na bamĩrĩ citũ Ngai twacihoera thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, amũkĩra ũgoci wothe tũgĩthiĩ na mbere. May all the glory be unto you, Lord. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku twatiganĩrie harĩ we, tũmenyete atĩ kwĩna maũndũ manene megwĩkĩka mũtũrĩre-inĩ witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen and amen. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, mũkĩra ũgoci wothe. In Jesus name. Thank you. Ngoro yakwa Mwathani, hote gutoria maruo mathĩno, rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gutoria maritũ mathĩno. Hallelujah. Nĩguo Mwathani ambararie ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hote gũtoria moritũ mothe na maruo mothe ma thĩ ĩno, Jehova Ngai. Hallelujah. So my sister Nancy Mugure, rwĩmbo rwega mũno atĩ rurumũkie ngoro yakwa mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10 na ndagĩka 23. Good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩakwarahũrĩte na makĩria agagĩkũhe muoyo na nĩakũringaringa na atũma ũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩ hinya wa Ngai tũtingĩonekanĩte mũthenya ũyũ, tiga nĩ mwathani gũtũiguĩra tha, tiga nĩ wendo wake mũnene na wa magegania tũtingĩcemanĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No Ngai witũ nĩ mwega, nĩ tondũ atĩ gũtekũmakania marĩa tũngĩkorwo tũgereire, na no gũkorwo twĩcirĩtie maũndũ marĩa twagereire nĩ megũtũnina, no gũkorwo wĩciragia maũndũ marĩa ũgereire nĩ magũkũraga, no gũkorwo wĩcirĩtie ndwari ũragerera nĩ ya gũkũnina. No nĩenda gũcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ kuona atĩ twĩ muoyo nĩ kuga atĩ mwathani ndarĩkanĩtie na ithuĩ, nĩ arĩ na mũbango mũnene na ithuĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ aharĩrĩirie nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Wega no kwĩhoka Ngai, wega no kũhingũra meciria maitũ kũrĩ mwathani na ngoro citũ, nĩgetha tũmũrutĩre igongona rĩrĩa kũmũthathaiya, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo arabatara kuma kũrĩ ithuĩ. Na nĩ ngwenda gũkũgeithia kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona nja wa hĩrĩgo cia bũrũri wa Kenya, arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa mwena wa diaspora, kũrĩa nĩ good evening na good night. Mwatinda atĩa na andũ a Kenya, mwarahũka atĩa? Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa support yaku na gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ, na makĩria mũno kũnyitanagĩra na niĩ mũthenya kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday nĩguo gatano, kwambĩrĩria thaa 10 nginya 9 cia rũcinĩ. Ngai akoretwo mwĩhokeku mũno, Ngai akoretwo mwega, na hĩndĩ yothe tũkoretwo tũkĩmũkaĩra Ngai witũ nĩ aiguĩte. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoera andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na ndĩna wĩira na nĩ kũrĩ na mawĩra mekuo, na no ngũkorwo ngĩaria na andũ maybe gatagatĩ-inĩ ka wiki kana kiumia tũrorete. Andũ twanahoya nao gũkũ rũcinĩ na Ngai akamaringĩra kĩama, andũ me rũraya tũkoretwo tũkĩhoya nao na Ngai nĩamaringĩire kĩama, na tũtingĩaga gũcokeria Ngai ngatho, tũtingĩaga gũtambũra ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Koguo nĩ njũĩ onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, onokorwo ndũrĩ ũrahingĩrio ũndũ, kuona wĩ muoyo nĩ kuga atĩ you are a candidate ya kũhingĩrio maũndũ marĩa Ngai arenda gũkũhingĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. 20014 nĩyo namba ya SMS, na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook gĩcokie ngatho mũno thĩinĩ wa Kameme FM official na PK Karetei original, na kũrĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa www.kameme.co.ke, na kũngĩkinya hihi ũragĩtũthikĩrĩria kũgerera ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Ngai arokũrathima mũno. Andũ a kũrĩa mwena wa Mombasa kũrĩ maroria nĩ ngengeco-inĩ ĩrĩkũ, nĩ 97.6 FM. Andũ a Meru nĩ 106.7, na Nyuki nĩ 92.3, Eldoret nĩ 101.9, na kũrĩa mwena wa Narok nĩ 101.3, Nakuru kũrĩa mũciĩ Nakuru City 99.3. Na nĩ gũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago na mawega na tabarĩra cia kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so very much, na ngacokia ngatho mũno. Nĩ njũĩ atĩ kwĩna ũndũ Ngai areka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwĩraga Ngai ndaragia tondũ nĩ arĩ kanua, aragia nĩ tondũ nĩ arĩ gĩtũmi. Ngai ena gĩtũmi na ithuĩ, he has a purpose for us, na Ngai ndangĩkũkĩria ũguo tũhũ. Ngai witũ ndekaga biacara cia hathara, Ngai witũ ndekaga biacara citarĩ na mathabu. Nĩ mathabu ekĩte na akona atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kwĩ maũndũ wagĩrĩirwo kũhingia na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmahingia. Na nĩkĩo ngwĩraga you are fearfully and wonderfully made. Wewe wa mwanya mũno na ndũhana ta arĩa angĩ. Tigaga kwĩringithania na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tigaga gwĩ-compare na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanemere nĩ kuona hihi totigĩtwo makinya na thutha na angĩ magathiĩ mbere. No nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ purpose yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũyũ nĩ unique, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũhingia gĩtũmi gĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nowe wika tu. Nĩkĩo Ngai akũigĩte muoyo, tondũ kwĩna ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhingia, na nĩkĩo nĩ wega mũno gũkorwo sensitive, nĩ wega mũno kũmenya na kũigua ũrĩa roho wa Ngai arauga, nĩgetha Ngai agũtongorie thĩinĩ wa wendi wake. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ihoya rĩa mwathani Jesu augire, hoyagai atĩ reke wendi waku wĩkĩke o gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkĩkaga kũu igũrũ. Koguo nĩ tũkwenda kũhoya wendi wa Ngai, tũmenye wendi ũcio wa Ngai nĩ ũrĩkũ, na twambĩrĩrie gũbanga maũndũ maitũ na gwĩka kũringana na wendi wa Ngai, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũngĩkorwo tũkĩenda ithuĩ kĩũmbe, nĩ tondũ wa hihi kwĩyenda kana nĩ tondũ wa tha. Na rĩmwe mũndũ anaiguĩra mũndũ ũngĩ tha. Ndiũĩ kana nĩ wakorwo na mũrwaru, ũkona nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ gũthirĩrĩkĩra arathirĩrĩkĩra, no ũkaigua tha mũno, no ũkaigua kĩeha mũno, no mũrwaru ũcio agakinya handũ akahurũka. Wendi waku, especially angĩkorwo nĩ mwendwa wanyu, nĩ wendi waku nĩ atĩ nĩ korwo mũndũ wanyu atũra muoyo mũmuonage, nĩ korwo baba wanyu atũra muoyo mũmuonage. Hĩndĩ ĩrĩa baba ahurũkaga kũrĩa General Hospital ya Nakuru, Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio ndokĩrire ũtukũ mũno twĩna mami witũ tũkĩmũtwara thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ahurũkaga rũcinĩ ndarĩ na kĩeha mũno ngĩona akiumagara na agĩthiĩ na akĩndiga na agĩtũtiga. Ũcio warĩ wendi wakwa. Ingĩendire tũtũre nake ona e mũkũrũ, ingĩendire tũtũre nake ndĩmuonage ona ena mĩaka igana, no tondũ wendi wa Ngai nĩ atĩ gwakinyĩte ihinda nĩgetha athiĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩagirĩrĩirie. Koguo no tũkorwo na wendi mũingĩ mũno na mawendi maingĩ maitũ, na no mega na nĩ maronekana me mega, no wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ? Ndahoya wendo wa Ngai na wendi wake ũhinge thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩgetha wendi wake wekĩka, ũgoci wothe na riri na gĩtĩo ituĩke cia kũmũcokerera. Karibu sana tunyitanĩre hamwe naniĩ. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na ndikĩrĩ nyika thĩinĩ wa studio. Twĩna ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũrai 45. Good morning. Good morning. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Ndona nĩ webaya kĩheho biũ. Rĩu heho ĩno rĩ, Ĩĩ. no nginya mĩbange. Andũ a heni matingĩriga tondũ ona kũ tũrathigina. Andũ a heni Ĩĩ. kũrĩa Kĩnangobu. Kũrĩa Mwendandũ. Mwendandũ na ũguo kwĩ heni. Ĩĩ. Kũrĩa Karate. Kũrĩa na Karangatha. Na Karangatha na Yanga. Na kwa Haraka. Na Rwanyambo. Na Rwanyambo. Na Njabini. Na ũgaikũrũka mũno ũgathiĩ handũ hetagwo Njoya. Na Gwaciri. Kwanja Gwaciri. Gũkĩta gwa cindano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Gĩthioro. Na Gĩthioro. Na gwa Kanyua. Haiya, haiya. Na Mũtonyora. Mũtonyora nĩkuo kwanja gũkoragwo. Nĩ ndathiĩte tũgagĩikara Mũtonyora tũgakombora kanyũmba tũrĩte mũciĩ. Na mũgĩko na kĩko. Mũgĩko. Ihĩndu. Na ihĩndu. Ngai nĩarutaga andũ kũraihu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwa Karanja wa digital na ũkĩanda mega. Kĩragĩra Nyakairũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Ũngĩrĩtwo wĩ heni na Kĩnyatha, atĩ nĩ ũgakinya Nairobi na Ngai agũtue ndungata yake. Wagwetwo Kĩnyatha ndũnamenya kĩna kĩna thutha. Gũtirĩ Kĩnyatha kĩa heni mĩaka ĩyo kĩngĩakorirwo gĩ ũtheri. No nginya nĩ Kĩnyatha. Kĩna cabaci. Kĩna nginya cabaci, kahũrwo indathi. Kĩmwana kĩ hau. Na rĩu werwo no kĩraka. Ĩĩ. No ndĩramenya kĩraka gĩkĩ ti kĩa bundi. Aca. Ĩhĩ nĩ kĩa mũthee wanyu. Nĩ mũcaĩ nĩ watumaga. Ndimenyaga nĩkĩ. No athuri merutagĩra mũno gũtuma inyatha icio nĩguo matikagũre ingĩ. Ti hĩndĩ athuri manjia gũtuĩka nganji. Na ti amachithie. Arakĩgũtha cati yake ya yerũ. Mwena ũmwe. Agatuma na blue. Agatuma na uthi wa blue. Na Kĩnyatha nĩ gĩa gaki. Na Kĩnyatha nĩ gĩa gaki nĩ gĩa cukuru. No Ngai witũ no mwega tondũ macio mothe matiagiririe. Yes. Ngai agagũkinyia harĩa agũkinyĩtie. Nĩ Ngai wĩkĩte ũndũ Karitei. Na ngwĩciria andũ a heni. Yes. Harĩa marĩ no gũtheka maratheka. Nĩguo. Mamenya kũrĩa Ngai atũrutĩte. Nĩguo nĩguo. Na mathĩna maingĩ mokanagĩra kinya na gũkorwo atĩ he maũndũ ũtaramenya. Ndirikana Karitei ndĩrathekaga nĩ mũndũ ũgĩthothoma nake cukuru. Tondũ ndĩ class 3. Nĩndoririo nĩ mwarimũ, nĩtworirio nĩ mwarimũ kĩrathi. O mũndũ auge mũhĩrĩga wao. Ĩĩ. Wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ĩĩ. Rĩu niĩ ndĩ mwĩthaga. We wĩ mwĩthaga. Arĩa marumaga ngoru. Rĩera-inĩ ĩgathata kagwa thĩ. Niĩ ndiiguĩte ũguo mbere. Rĩu wa mũhĩrĩga kana ha kana ha. Ĩĩ. Rĩu tũirĩtu nĩ twambĩrĩirie. Ngaigua tũirĩtu twarauga twambĩrĩirie harĩa mbere. Mũmbũi. Ĩĩ. Mũngarĩ. Ĩĩ. Mũnjirũ ngamenya ũcio nĩ Wanjirũ. Ĩĩ. Kĩrĩa ongerera no mũ. Eheria wa. Rĩrĩa ndakinyĩrĩirwo rĩ, Ĩĩ. ngĩmenya na ndikuo ũhoro wa ngure. Rĩrĩa ndakinyĩrĩirwo ngĩmenya rĩu, ha, nĩkũnjĩtĩkia. Gũtirĩ itaramenya, nĩ mathiĩ na mbere, gũtirĩ itoĩ rĩu. We mũhĩrĩga waku ũĩ mũno. Ũĩ mũno. Bata wa gwĩkĩra mũ. Kĩrĩa ndarũgamire kuga, niĩ mũhĩrĩga witũ nĩ mũbaũ. Mũbaũ. Rĩtwa rĩakwa rĩrĩa ngũhũthĩra rĩegega. Rĩa gĩthũngũ. Rĩa gĩthũngũ. Ũyũ wa mũhĩrĩga wa baũ. Ti mũbaũ. Ngĩkĩra mũ. Bata no kuongerera mũ hakuhĩ uge mũngure. Rĩu rĩ, gũthondathondekerera ũguo nĩ mũbaũrũ. Nĩgetha mũhĩrĩga waku wanyu wonekane ta wĩ mũthomu. Atirĩ wĩra kumba nĩ mwĩthaga. Nĩ mũgacikũ arĩa me ũiru. Agacikũ nĩo me ũiru, nĩo me ũiru tagi. Tiga mũndũ akũrirwo nĩ Mwathani. Ma nĩguo ũgacikũ wahota kũmũroreria mwaki-inĩ thikũ kwanja ethaga ũngĩgwĩra wĩ mwĩthaga handũ ona nĩ ũkwehererwo. Kengwĩre garitĩ mathĩna marĩa twanona. Mandagũthaitha. Hihi nĩ maingĩ mũno, nĩ maingĩ. No Ngai witũ nĩ mwega. Tondũ Tondũ niĩ macaji ya mbere, ngwĩciria macaji ya mbere ndekirwo nĩ mami nĩ ũndũ wa kũhũna. Narĩ mici nĩ kũhũna ũkahũna nginya Ũkarĩa ũkenda ũkahũna gũtathũka. Ũkauga mbu. Ũkauga mbu mami. Ndegatunĩha. Nĩkĩ akambũria nĩkĩ kũhũna mami? Nĩkuo gwĩthwo kũmoyo. Kũhũka moyo. Nĩ kũrĩa excess. Nĩ kũrĩ excess. Mami kana maguta ma gũkama mũkamoywo nda, mũkamoywo nda nĩgetha mũhũcũke. Ndagũthaitha, Ngai witũ no mwega, tumĩte kũraihu. Mũndũ wĩtwo Jamila nĩ akiuga tumĩte kũraya. Gwĩkinya rĩ nĩ kũndũ tumĩte twĩna rũgano na twĩna wĩra. Tũbatheke mũkarite. Gũtirĩ ũndũ tanganja no nake Ngai nĩ atũtuĩte rĩu wa mũhĩrĩga wake. Yes. Gũtiramakania kana wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana wĩ arĩa mwĩthaga tani arĩa nginya matendagwo nginya mahikie arĩa ciana cia maroraga nyũngũ ina cũrũ ĩgatũka. Igatũka ngũrũ ĩ igũrũ ĩna ihu ĩkeka abortion hau hau ĩka miscarriage. Irigũ rĩ mũtĩ-inĩ rĩkagũa. Ngai witũ nĩ mwega, rĩu nĩ atũtuĩte mũhĩrĩga wa Mwathani. Reke ngwĩre karite, tiga nĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, Very true. matiarĩ maikare ũguo. Aca. Na nĩkĩo kwĩragwo ndũkanamene mũndũ mũnini. Aca, never. Ndũkanamũmene. Angĩkorwo ena moko, ndũkamũnyarare. Angĩkorwo e muoyo, ndũkamũthure. Nĩ ma. Mũndũ wothe wagwĩkire ũru hĩndĩ ĩyo ndamenyaga kũrĩa Ngai aragũtwara. Na ndũngĩmenya ona your brother ũrĩa mũnini kana kana mwanake ũrĩa wonaga barabara, ndũngĩmenya kũrĩa Ngai aramũtwara. Ndũngĩmũnyarara. Ndũngĩmũmena. Ndũngĩhota kuga nĩ kwarathiĩ. Aca, ndũngĩhota kuga ũhoro wa rũciũ rwake. You cannot. Na kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ mũndũ kwamba kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Ũngĩenda gũ focus thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, ndũkae kũ dwell in the past. Wenda gũtoria mũtũrĩre, wenda gũikara wega, Paul augire atĩ niĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩire, ngatambũrũkia moko nĩgetha nyite kĩrĩa Mwathani anjigĩire. Oh, yes. Tondũ kwĩna kĩndũ Mwathani akũigĩire na gũkũ mbere, na kĩndũ kĩu akũigĩire, ona ngoma cingĩũkĩra, ona ndonyi mangĩũkĩra. Ndahunjagĩria Sunday, nderaga andũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa kũrĩa Jericho kwahinganio nĩ ũndũ wa Isiraeli rĩ, matikae kũingĩra itũra rĩu rĩ, matiathire kũmbangeini na andũ a Jericho. Aca. Andũ a Jericho mahinga itũra rĩao na magĩkĩra ihingo ciarĩ cia hinya mũno nĩgetha Isiraeli matikae kũingĩra rĩ, matiathire kũmbangeini nao kana mamahingũrĩre. Aca. Aca. Matiathire kwarĩrĩria. O mathire kũringana na ũrĩa Ngai amathĩte, atĩ thiĩ mũthiũrũrũke itũra rĩu thikũ 6, mũthenya wa mũgwanja muoe macoro na mũhuhe, itũra rĩu rĩothe nĩ rĩkũmomoka. Matiathire kwarĩrĩria kana mahingũrĩrwo mĩrango ya Jericho. Aca. Ũguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũtirarĩrĩria na mũtũrĩre, tũtirarĩrĩria na mũndũ, tũtira discuss ĩno ti issue ya kwarĩrĩria kana ndirĩ ndĩ mũrathime kana ndirĩ mũrathime. Ũma nĩ atĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na ndĩ ũmwe wa andũ arĩa arathime. Oh, yes. Na ũhoro wakwa wa gũtoria ningĩ ti atĩ ũhoro wa gũtoria tũrarĩrĩria na mũndũ. Aca. Aca, tũtiramba gain In fact, kana nĩ nĩ ndĩratoria kana ndiratoria. Ũma nĩ atĩ niĩ ndĩ mũtoria. Makĩria. Makĩria. Ndingĩthiĩ kũ discuss na mũrogi kana nĩ ndĩratherema, Aca. kana mũragũri anjĩre atĩ kana nĩ ndĩratherema, kana njĩre njata yakwa ũrĩa ĩhana. No, no, no at all. Niĩ reke ngwĩre karĩtĩ, ndingĩthiĩ kwarĩria na mũndũ kana nĩ ndĩratobora, Aca. tondũ ona rĩrĩa ndarĩ na kũrĩa thĩ, gũtirĩ mũndũ wanjĩraga. Gũtirĩ andũ mwarĩrĩirie na mũndũ atĩ ũikare ũguo aikaraga. Yes. Koguo na harĩa ũrathiĩ. Ona harĩa ndĩrathiĩ ũtirarie na There's mũndũ. no discussion. Yes. Na nĩ makaga mũno nĩ kuona andũ amwe makĩarĩrĩria na ngoma. Nĩ nyonaga rĩmwe na sorry to say nginya ahunjia amwe makĩnengera ngoma microphone. Ehe. Tũragia ngoma ĩtagwo atĩa? Unaitwa nani? Atĩ na toka. Ũrenda kũnjĩra ngoma no ĩkwĩre ma? Ah, ngoma ĩgũkũheni. Ũkwĩra mate. Ngoma nĩgĩkwĩra ũrĩa ĩtagwo. Ũngĩcea atĩa microphone na ndaimono? Niĩ tũtikĩrĩ na mũndũ. Ĩĩ. Ũma nĩ atĩ niĩ ndĩradepend na maandĩko ma Ngai. Ũrĩa thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 11 ũrĩa yugaga tũtira tũkiuga atĩ for I know the plans I have for you. Declares the Lord. Yes. Rĩu macio niĩ ndĩ namo nĩ ngũthiĩ. Ĩĩ. Ũcio ũtagwo Ngai. Ũcio wĩtagwo Ngai. Na Ngai ndoragia mũndũ kĩũria, ndarĩ opinion arathiĩ kũria mũndũ mũrona atĩa. Atĩ ete kamĩtĩ. Ndetaga kamĩtĩ. Ĩĩ, atĩ rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrathima Bishop Ngure, mũrona atĩa. Hau gũtirĩ kwarĩrĩria. Gũtirĩ kwarĩrĩria na aragia na mũndũ. Mũthenya ũmwe ũkĩaga. Ngai agatũma maũndũ mothe magarũrũke. Agacenjia rũgano. Njĩra ikahingũka. Maũndũ mothe maka Ngai agakũhe kĩbĩba kĩngĩ. Atĩ ũrathiĩ gũcario nĩ andũ, tiwe ũrathiĩ kũmacaria. Nĩo maragũcaria. Nĩo maragwetha. Nĩo marabatara kĩrĩa wĩnakĩo, tiwe ũrathiĩ kũmahe. Ira tũharagia na mũtungatĩri wa kũrĩa Gĩtengera wĩtagwo Reverend Ngaruiya. Na tũrona gwĩ bamĩrĩ yetagwo ya Naftali. Ĩhũthagĩra Grace. Andũ arĩa angĩ makĩlĩba. Wĩra ũrĩa andũ mararutĩra mĩaka 10 matũraga marutaga wĩra na thigino na kũnoga. Andũ aya mahũthagĩra Grace. Yes. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Jefitha mathire kũmwetha ona thutha wa kũmũingata. Yes. Andũ nĩo mathire kũmwetha, tiwe wathire kũmetha. Grace ya Ngai nĩyo ĩgũtũma twĩke maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩcirie no twĩke. Yes. Wega wa Ngai. Ngai tu agũteithie tu akũhe wega mũingĩ. Atĩ andũ magũcaragie. Ũkinyage handũ ũtabatiĩ nĩ gũkorwo rĩ. You are not qualified for that. You are not position. qualified. Gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo kĩronania harĩa, yani no nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ hau. Niĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Karitei, ndetirwo kũhoera mũthamaki wa bũrũri. Yes. Ndonaga tarĩ kũrota ndĩrarota. One. Andũ acio nĩ matiakĩmakĩte mũno. Nĩ iroto Karitei. Wĩ hau mbere ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ wa thĩ. No njĩtĩkĩrĩke. Andũ aya mandigicĩirie nĩ maramenya ndĩ ũ, nĩ maramenya ndibatiĩ gũkorwo ndĩ haha. Nĩ maramenya kwanyu nĩ kũ. Nĩ maramenya nĩ nibatiĩ gũkorwo ngĩthengia itĩ iria ci gũkũ. Wona kwarĩka kũrĩo ti mbere. Kwarĩka kũrĩo nĩ ibatiĩ kuoya thani. Nĩ ibatiĩ kũhata. No wega wa Ngai ũgagũkinyia handũ ũtangĩciria, wega wa Ngai ũgagũtwara kũrĩa andũ matangĩciria no ũkinye. Oh, yes. You see? Nĩ hĩndĩ ĩmwe rita rĩakwa rĩa mbere rĩa gũthiĩ na ndege rĩ, nĩ ndathire kĩndũ ta kilomita ta 2 kana 3 ndurĩtie maru. Ndege thĩinĩ? Yes. Ngĩrĩhĩte. By the way, na maru nĩ maku. Na maru nĩ makwa. Na ndĩraturia gĩtĩ-inĩ gĩakwa. Ngĩturia andũ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai, ti mũgũgoteni-inĩ ndĩ. Nginya ũkĩhutagia Ti magatũ-inĩ. Aca, ndiabatiĩ nĩ gũkorwo ndĩ haha. Yes. Arĩa angĩ a Karanja wa Ndiritu nĩ mabatiĩ gũkorwo me haha, na arĩa angĩ ta Kaitĩ, At least tondũ nĩo mena hinya mũingĩ. At least nĩ athoma thomu tondũ nĩ makinyĩte class 7, 8. Yes. No niĩ ndirĩ wa thĩ kũhaica ndege ĩno. Yes. No wega wa Ngai, no ũtugi wa Ngai nĩ wanjĩtĩkĩria. Very true. Ngai nĩ ahingũrĩra mũrango. Karitei. Nĩ nĩguo. Ũgakinyaga handũ ũkarora kuga atĩ ona kũrĩa ndikũrĩa. Reke nyambe ndĩcirie kũhũta kũrĩa ndanahũta. Ĩĩ, nĩ ma. Yes. Reke nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ kũrĩa ndutĩte. Reke nyambe ndĩnyihĩrie Ngai. Reke nyambe tu ngĩe na time na Ngai wakwa. Reke ndĩmũnenehie. Tondũ reke ngwĩre Karitei, no wĩke mathabu wone atĩ o andũ batiĩ, ndũbatiĩ nĩ gũkorwo ũgĩtũra. Ĩĩ, na warora maũndũ marĩa nginya wĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkona we ũbatiĩ tu gũkorwo wĩ mũnine. Yes, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũra Karitei. Yes. No tha cia Ngai. No tha cia Ngai agakũiguĩra tu tha. Ũrimũ ũgathenga. Ngai agakwehereria maũndũ maingĩ mũno matarĩ na njĩra, agakũrathima, agakũiguĩrĩra tha. Agakũhumba riri. Agakũhumba riri. Atĩ warora mbica ĩrĩa wahũrĩtwo wĩ, na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma andũ mahũrĩrwo gĩthĩi-inĩ. Ũhũrĩtwo mbica gĩthĩi-inĩ, ũraihĩtie thĩa. Wĩna redio. Na redio. Ngai agakũhe riri, Ngai agatũma ũcemanie na andũ anene, Ngai agatũma ũkorwo na nĩ mũguo ũrauga atĩ ona ndarora ngona atĩrĩrĩ, nĩ ma ndibatiĩ. Warora warora qualification, warora kũrĩa umĩte, background yaku, warora ũkona atĩrĩ gũtirĩ ona mũndũ ũngĩ akũnyitire guoko atĩ ũrĩa gũkĩragwo atĩrĩrĩ nĩ ndĩ na godfather atĩ ũngĩndwara hana na hana, we ndwarĩ ndũrĩ. In fact ona nĩ wangivĩte up, no nake Ngai agoka agakuoya, agagũthondeka, agagũtua kĩndũ, kĩndũ kĩratũma atĩ ona andũ me kũraihu nĩ maragoca Ngai nĩ tondũ waku. Ndwarĩ wa kwendeka. Ndirikanaga rĩtĩ higo kũndũ kũmwe ndaceire kwa mũthuri ũmwe na ndigũtinda ngĩkiuga ĩ. Ngĩrĩa rĩ, ndiũĩ kana nĩ kũrĩa itamenyete kũrĩa kana nĩ kĩĩ, no ngĩrĩa akĩigua tondũ ndarĩaga cabbage na gakima ka gwake ngĩheo nĩ mũtumia. Rĩu niĩ ndiraririkana atĩrĩrĩ, cabbage ici nĩ iraiguĩka. Ũrarĩa tau tau. Ngĩkaria kari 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 kagamba. Kĩnjũ nĩ kĩ we ũragamba atĩa we? Ũrarĩa ta mbũri. Na nĩ monaga wathikĩrĩria ũkĩigua nĩyo. Icio kũhũta kũrĩa ũhũtĩte gũtirakũreka. Rĩu niĩ ndanjirie kũmeria. Ndaikia cabbage kanua, ngameria na ngima, kũmeria Nĩgetha ndakaigue. Ndakaigue mũthuri ũyũ. Rĩu kĩũndũ kĩanjĩkĩrire guoya kinya rĩrĩ, ona ũmũthĩ ndangĩrĩa nĩ njũragia ciana ciakwa, nĩ mũraigua? Ĩĩ, nĩ mũraigua kana nĩũratarũka? Na nginya mũrĩri ũrĩa worire, nĩkĩ kĩratũma tũtarũke ta mbũri? Ta mbũri. Ngai witũ nĩ mwega, rĩu thaa ici ũrĩaga na hũma. Ona ndũmakaga kana nĩũratarũka kana ndũratarũka. Ona ndũrenda kũmenya kana nĩũraiguĩka. Ona ndũrenda kũmenya. Because our God is faithful. Ndũkananyarare mũndũ, ndũkanamũhũthie, tondũ ũramenya kũrĩa Ngai aramũtwara. Oh, yes. Tondũ kũrĩa Ngai atũbangĩire, kwĩna maũndũ manene mũno marĩa Ngai Bible yugaga atĩ maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguĩka, nĩmo Ngai aharĩrĩirie andũ arĩa athingu. Very true. Na Bible yugaga atĩ ĩrai thũ ciakwa. Atĩ ona mũngĩona ngwĩte, No no ndĩrũgama. ndĩũkĩra rĩngĩ. Kũu nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekagĩra andũ arĩa mamwendete. Agacenjia kĩũndũ, na mũtũrĩre waku ndũrĩ moko-inĩ ma andũ. Very true. Moko-inĩ maku mũtũrĩre waku ndũrĩ tũnua-inĩ twa andũ. Moko-inĩ, wĩra wa, mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Kabisa. Amen. No ũradetermine kũrĩa tũthiĩte na kũrĩa tũrorete. Na kiugo kĩrauga ena mĩbango mĩega. Ena mĩbango mĩega. Plans for good. He mũndũ Not ũmwe for evil. Karipe. Werirwo nĩ mamu wao. We ona watũra. Ndũkanona ndaheo nĩ mũhunjia. Ona watũra ndũgateithĩka. Hĩ, akĩigua nĩaritũhĩrwo mũno. Atĩ mami anjĩra atĩa? Ona ndatũra ndigateithĩka. Baba wao akĩmwĩra onake, o ndũgateithĩka. Na magĩkua. Na andũ nĩmamwĩraga. We nĩ ũraririkana ũrĩa werirwo nĩ baba wanyu? Ndũgateithĩka. Ndũgateithĩka na ndũkagĩa kĩndũ. Agĩkacwo. Mũndũ ũrĩa rĩ, akĩrĩa mathĩna maingĩ mũno. Akiuga rĩu harĩa ndakinya, ndigũkani. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo ũramenya ũhoro wa mũtũrĩre waku wothe. Rĩu kuma haha ũmenye kana nĩ ũgũcaria indo kana ndũgũcaria. Nĩguo. Okay? Atĩ ekũu rĩ, akĩreherwo tũnyũngũ twĩrĩ. Nyũngũ ya white mwena ũyũ, na nyũngũ ya black. Akĩrwo rĩu ĩno ya white, ĩno nĩyo gũtherema. Nene ya black, ĩno rĩu nĩguo ĩno ũhoro wothe mũru wa mũtũrĩre waku. Nĩ gũtonyerera. Nĩ gũtonyerera. Agĩcoka akĩigĩrwo njagathi harĩa igũrũ. Akĩrwo njagathi ĩno, ona ni, ona ingĩkorwo itarĩ ho, njagathi ĩno nĩyo ĩkwaria. Njagathi. Mũhoro wa mũtũrĩre waku wothe. Ĩkĩigwo harĩa mbere. Ĩkinya microphone. Akĩmĩra ngũmĩhũrĩra hĩ ithatũ. Njagathi ĩno ĩtue matua ma mũtũrĩre waku. One. Rĩrĩa njagathi ĩyo yaigirwo harĩa igũrũ, akĩra mũthuri ũcio, wona njagathi ĩno ndamĩhũrĩra hĩ ithatũ, yatonya nyũngũ ya mburaki, tondũ ĩgũka ĩtonyete, ũmenye nĩ wathira. Nĩ wathira. Yatonya ya white ũmenye mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩra. Mũthuri ũrĩa akĩhũrĩra, mũrũngi ũrĩa akĩhũrĩra njagathi ĩrĩa rũhĩ. Ĩkĩhũrithia mũtwe thĩ maita matatũ o ũguo hĩ ciahũthwo. Ĩkĩambia thabarĩ. Ĩgĩthiĩ ĩrorete nyũngũ-inĩ ya white. Mũthuri ũrĩa agĩkena. Agĩkena mũno. Kĩmĩo ndatherema niĩ. Ona maria. One. Hi ĩtanakinya rĩ. Ĩgĩcenjia meciria. Ĩgĩciria ũndũ ũngĩ. Ĩkĩambia gũthiĩ nyũngũ-inĩ ĩrĩa njirũ. Ĩkĩririkana ũrĩa ithe wa mwanake ũyũ augire. Ĩtanakinya hau rĩ. Atĩ ĩkĩambia gwĩka macoma. Macoma nĩgetha ĩrorete nyũngũ ĩrĩa njirũ. Tondũ rĩu nona macoma maya nĩ tondũ ũhoro wa mũndũ nĩweka atĩa? Ĩraingĩra na style. Ĩraingĩra na style. Yakinya hau hakuhĩ rĩ. Kandere kiuga atĩ na ngoro. Niĩ ndingĩeterera kuona mũtũrĩre wakwa ũgĩthira ndĩroreire. Nguona njagathi ĩrĩ. Akĩguthũkĩra njagathi ĩrĩ. Akĩmĩita. Akĩmĩtoria nyũngũ-inĩ ya hwaithĩ kĩa hinya. Akĩona mũrogi no. Ũguo ndũngĩeka. Ũngĩeterera process ĩthire. Akĩmwĩra niĩ nani. Niĩ ndingĩeterera kuona mũtũrĩre wakwa ũthũke ngĩwonaga. Nĩkĩo ndoya ndamĩikia nyũngũ-inĩ ya hwaiti. Na akĩmĩkũnja na cuka agĩthiĩ nayo. Akiuga ndingĩeterera kũdicaidĩrwo nĩ njagathi mũtũrĩre wakwa. Kaitĩ-inĩ ũru mũno. Mũndũ gũtuĩrwo matua nĩ kĩrĩa kĩ nja ya mũtũrĩre wake. Tondũ we mwene no wĩtuĩre matua. We mwene wĩna hinya wa kuga mũtũrĩre wakwa ngũũthondeka na njĩra ĩno. Na kuga atĩ mũtũrĩre wakwa ndũkũdicaidwo nĩ arogi kana aragũri. Mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ ma Ngai. Na nowe ũngĩtua matua marĩa mega. Na ndũgeterera kuona mũtũrĩre waku ũgĩthira. Kinya ikinya ũmũthĩ. Ũmũthĩ kinya ikinya. Uge nĩ ndarega. Gũtuĩrwo matua nĩ njagathi. Gũtuĩrwo matua nĩ nyoni. Atĩ nĩ mĩario yaririo. Nĩ mĩario yaririo. Ndigũtuĩrwo matua nĩ andũ. Niĩ ndĩna mũtũrĩre wakwa na Ngai nĩwe wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico. Very true. Amen. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nowe tu. He has the final say. Yes. He rwĩmbo tũinaga mũno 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 atĩ who has the final say? Atĩ no wĩna kiugo kĩa mũico. Jehova nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Na koguo ciugo no cikorwo nyingĩ mũno ciarĩtio mũtũrĩre-inĩ waku nĩ andũ. Na no gũkorwo ciarĩtio nĩ aciari, ciarĩtio nĩ arimũ, ciarĩtio nũ. No kiugo kĩrĩa kĩa mũico na kĩrĩa kĩramata nĩ kiugo kĩa Ngai. Amen. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Gwa Kameme kĩo ka mũingĩ thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 9. Kwĩna homa. Na Ngai cokie ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. 20014 nĩyo namba ya SMS na kũrĩa Facebook ya Kameme FM official no ũthiĩ na mbere kũndigĩra ndũmĩrĩri yaku. Na in case wĩna request ya rwĩmbo ruothe no wega gũkĩnjĩra nĩngũkorwo ngĩkĩrũthaka. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kanda ĩtagwo Makũmbĩ kũruga ĩrugaga. Oh, ũrĩa mũrugi. Makũmbĩ mũrugi. Yarokĩra rũcinĩ tene. Mena madamu hau wĩtagwo Lydia. Wow, good. Lydia akoragwo kũrĩa mzee wa nyama. Arutaga comply. Na ndona kanda ningĩ ya Kĩnangobu ĩtagwo Saimo wa Strawberry. Andũ a Kĩnangobu nĩ aingĩ mũno. Tondũ ona kwa Karanja no hakuhĩ na Kĩnangobu by the way. Nĩ mĩharatĩ kanyu nakuo. Wa njohi. Kwanyu nĩ wa njohi. Andũ a Kĩnangobu nĩ aingĩ. Andũ a Kĩnangobu nĩ aingĩ. Matirigaga. Na nĩ andũ arathime mũno. Mũno mũno mũno. Kũndũ nĩkuo waru ciumaga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, mweri 3 November 2021. Na tabarĩra nĩ kwĩgagũra kĩroho gĩetwo PK Kamau wa Karĩtĩ itũ gũkũ na Bishop Pipi Ngure. Nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ Mwathani nĩ atwarĩria. Jehova Nisi, Kihoti wa Jakufu, Ngai munene, Ore woiga David, Mũhaka ũhingie, tondũ wĩtagwo mũnene wa ita, Ngai munene, wetagwo Ngai, Kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai, mũnene wa ita, gũtirĩ na gũtiganĩra, Ngai ũhaana tawe, Mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene, wetagwo Ngai, Kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai, mũnene wa ita, gũtirĩ na gũtiganĩra, Ngai ũhaana tawe, Mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene. Nema wĩtagwo Ngai rwĩmbo rwega mũno rwa Apostle Esi Muthoni ekũrĩa mwena wa United States of America. Gũkũ nĩ gwa kamemeko ka mũingĩ nĩ cihanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria, ihinda rĩothe wĩ wĩra-inĩ thikĩrĩria, ona rĩrĩa wĩna arata thikĩrĩria, rĩrĩa wĩna bamĩrĩ thikĩrĩria. Ĩ nĩ ma Ngai atangĩaka mũciĩ amĩaki marutaga o wĩra wa tũhũ. Jehova atangĩrangĩra itũũra arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ reke Ngai atuĩke wa kũrangĩra itũũra, reke Ngai atuĩke wa kũrangĩra mĩciĩ itũ, reke Ngai atuĩke wa kũrangĩra mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ ũguo noguo tũngĩkorwo twĩna thayũ. Thank you so very much. Gũkũ nĩ gwa kameme ka mũingĩ ngetwo PK Kamau wa Karitei, na nĩ ndĩrona kũrĩa Facebook my brothers and sisters are watching na mũrũgĩtwo mũthee kĩgwa ciaruga show iko tu sawa. Beatrice Mungai akauga no other God. Liz Masha akauga wĩtagwo Ngai kĩhoti wa mothe nĩguo. Na mũrũgĩtwo Njoroge Kaimenyi Mekani kuma kũrĩa Thika, asante sana. Mũrũgĩtwo Elizabeth Kiogora Simba wa Yuda, Mungu ni mkuu, asante sana. Na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ waku we favored son na Mary Gathanga. Mũrũgĩtwo Pastor Naftali Karemi arauga morning PK Karitei, tuned from Thika Soul Harvesters Church International. Ndĩrathiĩ ngĩgũtambũraga we thĩinĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, just leave your comment there na nĩngũkorwo ngĩmĩthoma na nĩngũkorwo ngĩgũtambũra nĩ tondũ wĩ wa bata mũno na wĩ wa mwanya, na nĩngenaga mũno gũkorwo ngĩnyitanĩra nawe o mũthenya tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Mũrũgĩtwo Jane Kariuki, asante sana. Mũrũgĩtwo Elizabeth Wanja, Elizabeth Wanja, morning PK, I'm watching from Maroroi. Salimia watu wote wa Maroroi. Ni na Miriam Muirore arauga I'm watching from Buruburu. Mwaura Ola akauga good morning PK and Bishop Pipingura, listening from Kayole. Pray for me, Mimina by Mtakatifu Kizito. Thank you so very much Caroline Waja kuma kule mwana wa Seattle, Washington. Good evening. Kule gwiciria Bishop Seattle thaa ici nĩ ta Ciaro thaa ici nĩ ta kĩndũ thaa cigana cia mũthenya? Oh, nĩ mũthenya kana nĩ kĩhwaĩ-inĩ? Nĩ kĩhwaĩ-inĩ. Ngarĩ kĩndũ thaa 3. Nĩ hwaĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ cia ũtukũ, ya. Ya. Cio nĩ hĩndĩ mararĩa capa. Hĩndĩ mararĩa capa. Na nĩ hĩndĩ rĩu maranyua thaa cia toro. Nĩ hĩndĩ marenda kwĩigĩrĩra. Na gacokia ngatho mũno mũndũ Gĩciri Kamura, asante sana. Wanyoike mechanic ekũrĩa mwena wa Heni. Nĩ Henia. Wanyoike mechanic. Nĩ uge. Nĩ Henia kana nĩ hakuhĩ na kwa G. Kana nĩ Kĩriahũ kũrĩa. Kana nĩ kĩ? Kĩriahũ. Kana nĩ Kĩriahũ. Kũrĩa Kũrĩa kũndũ gwĩtwo Heni. Ndemu ya Kĩanda. Ndemu ya Kĩanda. Na andũ a Thubukia, Kĩanda sana. Kũrĩa kwa Ngaru ya Junior. Wow. Kũndũ gwĩtagwo Nyamamithi. Mũndũ gwĩtwo Mary Gathanga aranjĩra ciarwo atĩ nĩ thaa 1 na ndagĩka 4 cia hwaĩ-inĩ. Ah, tuma mbere mathaa 2. Tũtimenyanagia rĩu ndũĩ tũkĩhũra mathabu maya. Arabu Caroline anjĩra njĩra, "Ah, ithuĩ tũtinyua ndawa cia toro. Ngai atũheaga toro takĩ." Bwana ni mwema. Ngai nĩ mwĩhokeku Caroline Wanja, thank you so very much. Na Mary Gathanga ngũgĩciria kĩrĩ onake ciaro tondũ othe nĩ manjĩra nĩ thaa 1. Ah, nĩ ona nĩ marĩte. Thaa 1 no makorwo matarĩte. Kũrĩa gwothe nĩ mũno. Ũguo tũteithie tũtige gũthiga waru thaa 4. Ah, marĩaga tene. Ithuĩ mami athiaga waru thaa 4. Na mũkaroka cukuru. Na aca hĩndĩ igĩtherũka hau ũkaririkana mboga itigũtuĩtwo. Waru icio igatuo immediately kũnja gũtũ. Tondũ mboga itiuma itigatuo hau na hau. Mũkarĩa ngũnja gũtũ. Helen Nyakianda. Na arauga etagwo Helen Nyakianda Njuguna. Aya othe maratwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa rũthingo rwa Kameme FM official. Na ndĩmwendete mũno my family. Kuishi watu Vune na Sarafina Kenya juu. Asante sana. Baba Njao, God bless you. Ngĩrangĩra mũtũrĩre wakwa nĩ tondũ Ngai nowe ũngĩhota gũkũrangĩra. Ta rĩu andũ arĩa mauma gũkũ magathiĩ bũrũri wa nanja kũndũ ta kũu Seattle, andũ angĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Ann wa Kariũki akoragwo kũndũ gwĩtagwo Indiana, USA. Nĩ kũndũ kũraihu na no gũkorwo hihi ona wathire gũtarĩ na andũ anyu. Na no gũkorwo na gũtirĩ na mũndũ ũngĩgũtetera nĩ ũndũ wa ũndũ kana ũrĩa ũngĩ. No Ngai nĩ mũrangĩri, tondũ nĩ akũrangĩire na agakũiga na agakũmenyerera. Na nĩ egũthiĩ na mbere gũgwĩka maũndũ mega. Mami wanyu no akorwo atarĩ hakuhĩ, no egwĩka confidence mũndũ akorwo nako ga kũmenya mũrũ wa nyina e marũrũ-inĩ. My sister ena haha ũguo Naroko. Na nĩ wamenya bũrũri ũcio wa nakũu nja. Ona ũngiuma hau nja gũtirĩ mũndũ ũngĩigua akĩaria Gĩkũyũ kana Gĩthwaĩri One. kana wone mũndũ ũhana andũ anyu. Reke Ngwĩre Karitei, kĩrĩa tũngĩteithia andũ aya nakĩo nĩ mahoya. No mahoya. Tũmahoyagĩre. Ĩni. Nao mahoyage Ngai. Tondũ onokorwo me kũraihu Ngai e kũndũ guothe. Yes, yes. Na mahoya nĩmo makinyaga kũrĩa andũ matangĩkinya. Na Karitei, ũhoro wa kũhoya Ngai. Yes. Na mũini wa rwĩmbo nĩ akiuga atĩrĩrĩ, kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani. Na rĩrĩa arutwo mamenyire ũhoro wa kũhoya nĩ kwa bata mũno rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire kĩrĩma-inĩ, akĩhoera kuo, makĩona ũndũ nĩ mwega mũno tondũ arahoya, agĩcoka, agathinga ciama nyingĩ mũno, tondũ mahunjagia mũthenya, hwaĩ-inĩ nake Jesu agathiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, agathiĩ kũhoya. Rĩu nĩ monaga maũndũ marĩa marekĩka, atĩ mũndũ ũyũ tũtiganaga nake, ithuĩ tũgathiĩ toro, nake agathiĩ kũhoya, he andũ athiaga. Agĩcoka gũka, okaga ena hinya mũingĩ mũno. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, tũrute kũhoya. Ona nĩ Johana augire, Mwathani, tũrute kũhoya. Nĩ ũramenya mũndũ auge abundithio maũndũ maingĩ. Nĩ thĩinĩ wa Luka. Luka kĩndũ 11. 11 hau kamũhari ka ĩmwe. Augire tũrute kũhoya Mwathani. Na nĩ ũramenya andũ nĩ mendaga gũbundithio maũndũ maingĩ mũno, nĩ gũbundithio gũtwarithia ngari, mũndũ enda gũbundithio biacara, mũndũ enda gũbundithio kũina, mũndũ no abundithio kũhunjia. No arutwo aya merire thĩinĩ wa Luka 11, kuma mũhari wa 1. Johana akĩra Mwathani, niĩ nĩ ngwenda ũtũrute kũhoya. Ta ũrĩa Johana nake arutaga arutwo ake. Tondũ Johana Mũbatithania nake arĩ na arutwo ake, na nĩ amarutĩte kũhoya. Rĩu rĩ, andũ aya makiuga atĩrĩrĩ, tũkwenda kũmenya kũhoya ona ithuĩ, tũrutwo. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa goro ũngĩruta mũndũ atũre arĩagĩra, kinya andũ acio me mabũrũri ma na nja, nĩ mũndũ angĩrutwo kũhoya. Tondũ kũhoya nĩkuo kũngĩtũma mũndũ agaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani. Kũhoya. Na mũndũ ũtahoyaga, e mathĩna maingĩ mũno. Tondũ kinya andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai nĩ kũrĩ kũrĩa mathiaga gũcaria ngai ciao. Nĩ kũrĩ kũrĩa mathiaga gũcaria mahinya mao. No tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũhoyaga Ngai, mũndũ ũrĩa ũmathaga ũthiũ wa Ngai, na ndahoyaga oro ũguo tarĩ o kũhoya oro ũguo tarĩ o kaũndũ kanini. No nginya ũingĩre thĩinĩ wa mahoya ũigue thĩinĩ wa roho waku nĩ ũrathaitha Ngai. Roho waku nĩ ũra worship, tondũ mahoya matukanĩte maũndũ maingĩ. Mahoya matukanĩte kũgoca. Tondũ no ũingĩre mahoya-inĩ wage gwĩka ũndũ ũngĩ. Ũthathaiye tu. Ũthathaiye Ngai tu. Ũmwĩre Ngai we wĩ mũnene, we wĩ mũtugi, we nĩwe Ngai, we nĩwe ũtũraga muoyo, na ũthamaki waku nĩguo wa tene na tene. Gũtirĩ mũthamaki ũngĩ o tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ngai iria ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ. Ũgagĩthiĩ na mbere kũhoya, ũgathiĩ na mbere kũhoya. Koguo ũhoro wa mahoya ũtukanĩte ũhoro kinya wa kũgoca Ngai thĩinĩ, ũhoro wa kũ-worship. Rĩu arutwo amerire Mwathani atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda kũmenya kũhoya. Ĩ tũrute. Na ũtikwenda kũmenya maũndũ maingĩ, twenda tu ũtũbundithie mahoya. Reke ngwĩre Karitei, rĩrĩa wabundithia mũndũ kũhoya, wamũbundithia, wamũnengera ndwano, handũ ha kĩũngũyũ. Nĩguo. Tondũ niĩ nĩ nyonete weapon ĩrĩa njega. Nĩguo. Na cabi ĩrĩa ĩtahĩtagia. Tondũ cabi ĩtũmaga mũndũ agĩe na access. Cabi nĩyo authority. Cabi ĩrĩa ĩtahĩtagia nĩ ya mahoya. Very true. Ũngĩmenya mũndũ, mũndũ angĩmenya kũhoya, kana ũngĩbundithia mũndũ kũhoya, mũndũ ũcio nĩ ahota gũtũra, na ahota gũtũra kinya bũrũri wene, ahota gũtũra kinya bũrũri wao, ahota gũtũrania na family yake, tondũ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida, nĩ amenya kũhoya. And number 2, rĩrĩa mũndũ arahoya rĩ, nĩ ahotaga kũheana kĩeha gĩake. Akaheana kĩeha gĩake na maithori make kwĩ Ngai. Nĩ ũĩ, maita maingĩ kwanja ithuĩ arũme rĩ, nĩ tũremagwo nĩ kũrĩra mbere ya ciana, tũkaremwo nĩ kũrĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna, tũkeyũmĩrĩria. No hena handũ mũndũrũme angĩtwara maithori make. Na nĩkĩo Bible ĩngĩ yũragia atĩrĩ, maithori mekuma kũ? Maitĩkĩre kĩgongona. Maitĩkĩre kĩgongona. Na hĩndĩ ĩmwe Jeremia akiuga atĩ, narĩ korwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ, namo maitho makwa matuĩke gĩthima, ndĩrage ũtukũ na mũthenya. Rĩu nĩkĩ gĩatũmaga uge ũguo? Nĩ tondũ wa kũmenya maithori make no amatware kwĩ Ngai. Rĩrĩa andũ angĩ matangĩgũthikĩrĩria, no Ngai no agũthikĩrĩrie, Ngai no etĩkĩre kĩeha gĩaku, Ngai no ũmũnengere kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo. Na njĩra mũndũ karithĩi atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ tũthiaga mbere-inĩ ya Ngai tũkamwĩra, Mwathani, twagwĩta na ũũgĩ na ũrimũ, Ũtwĩtĩke na ũũgĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kĩngĩcenjia. Mm. Wetara na ũrimũ rĩ, ũgũcokerio na ũrimũ ũcio. Mm. Na Ngai nĩ athũire ũrimũ mũno. Ĩĩ, ndendete. Ndendete. Mm. Reke ngwĩre Karitei, no nginya mũndũ ebundithie. Na nĩkĩo arutwo aya maugire tũbundithie kũhoya, Mm. tũtikae kũhoyaga atĩ na ũrimũ, Ĩni. tũhoyage na njĩra ya ũũgĩ. Mhm. Okay? Yes. Na njĩra ya ũũgĩ. Maita maingĩ nĩ tũthiaga tũgathiĩ mbere ya Ngai, tũkambĩrĩria kũmũnegenia. Mm. Okay? Amen. No tondũ nĩ mũthamaki, ndĩrabatara kũnegenio. Mm. Reke ngwĩre Karitei, ona ũngĩona thĩna Ngai ndakoragwo acenjetie. Aca. Ĩĩ, Ngai no Ngai. Ona kũngĩkua mũndũ. Ona kũngĩkua mũndũ, Ngai no Ngai. Ona kũngĩthiĩ atĩa, Ngai no Ngai. Nĩegocaga agĩka wega Mm. na agĩka ũru. Koguo ũngĩbundithia mũndũ kũhoya, Mm. mũndũ ũcio nĩ atũra. Yes. Na mahoya marĩa njaragia ũhoro wamo rĩ, Mhm. ti mahoya ma kawaida. Mm. Nĩ mahoya ma kũhoya ma gũthiĩ na mbere. Okay. Okay? Mhm. Bible yugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo James, Mhm. chapter 5 verse 17. Nĩ Jakubu. Jakubu. Ĩĩ. Yugaga atĩ nake mũndũ gwĩtwo Elijah Mhm. arĩ mũndũ ta ithuĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Elijah Arĩagwo irio ta ithuĩ. arĩaga irio ta ithuĩ. Akahũta ta ithuĩ. Akahũta, Mhm. akarĩa ngima, kana kĩrĩa Mhm. kĩngĩ arĩaga. Mhm. Arĩ mũndũ ta ithuĩ. Nĩ aiguaga heho gwakorwo kwĩna heho. Ĩĩ. Okorwo nĩ kũrakara rĩ, gwakinya hĩndĩ ya arakario nĩ arakaraga. Nĩ arakaragio nginya nĩ ihĩĩ. Ihe. Nĩ waciĩtĩire nduba kana Elisha? Ũcio nĩ Elisha. O Elisha nĩwe weteire ciana ici ciaunangirwo nĩ nduba. Ehe. Ah, ĩĩ. Mwathani atũiguĩra tha. Mhm. Rĩu nake mũndũ gwĩtwo Elijah rĩ, Bible yauga atĩ arĩ mũndũ ta ithuĩ, Yes. ekaga maũndũ oro ta ithuĩ. Mhm. No Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ahoire mũno. Mhm. Ĩĩ, ndahoire hanini, honestly. Honestly. Ĩĩ, ahoire mũno. Kũu nĩ kuga ihoya rĩrĩa mũndũ ũyũ ahoire, Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ akĩhoya mbura ndĩkoire mĩaka 3.5. Mhm. Akĩhoya Ĩĩ. mbura ndĩkoire Mhm. mĩaka 3.5. One. Ndikana ona ũhoro ũyũ wa Karitei. Mm. Mũndũ ũyũ koguo ndahoire tũhoya twa irio tũrĩa tũhoyaga twa irio. Ĩĩ. Atĩ mwathani By the ndaraima way. irio ici, Mm. tũtwakũhĩtũkĩra. Mm. Koguo mũndũ ahoire ihoya honestly. Mm. Ihoya rĩa gũthiĩ na mbere, Mm. atuĩte matua ma kũhoya Ngai. Mm. Akiuga ndagũthaitha mwathani, mbura ndĩkae kuura mĩaka 3.5. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ ahũthĩrire cabi ici ciĩtagwo mahoya. Mhm. Akĩhinga igũrũ. Yes. Ũrĩa Jesũ erire Petero atĩ igũrũ rĩaku nĩ gaka kanitha na nĩ igũkũnengera macabi Aha. ma ũthamaki. Ĩĩ. Kĩrĩa ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo kũrĩa igũrũ, na kĩrĩa ũkohora nĩ gĩkohorwo. Akĩmũnengera cabi, na cabi ici rĩ, nĩo nĩcio ciĩtagwo mahoya, authority. Mahoya, mũndũ ũĩ kũhoya, mũndũ ndangĩũrĩra. Mũndũ ũĩ kũhoya ndangĩthumbũrwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa matũthumbũraga ma mĩtũrĩre. Nĩ ahotaga kuga nĩ ndoha kĩu in the name of Jesus. Hallelujah. Bible yugaga atĩrĩ, rũrĩmĩ igũrũ rwaku Mhm. hena muoyo Mm. na hena gĩkuũ. Yes. Na Bible yugaga atĩ arĩa marĩaga maciaro, arĩa mendete rũrĩmĩ nĩ marĩaga maciaro maruo. Mm. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ Karitei, hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ kĩũndũ no ũhote kwaria muoyo. Mhm. Ũhote kwaria muoyo. Ĩĩ. Warie muoyo gwĩ ciana ciaku, warie muoyo gwĩ family yaku, Mm. warie muoyo kwĩ mawĩra maku. Yes. The same thing. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩũka mũtũrĩre-inĩ waku ũmarĩrie gĩkuũ. Mhm. Ĩĩ. Tondũ rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya. Rwĩna hinya. Wa muoyo na gĩkuũ. Wa muoyo na, wa muoyo na gĩkuũ. Mm. No ũmarĩrie gĩkuũ. Yes. Na matuĩke ma gũthira. Koguo Bible yugaga atĩ Elijah akĩhoya, akĩhinga kũrĩa igũrũ, Mm. mbura ndĩkanae kuura. Mhm. Na hau kĩanda augaga atĩrĩrĩ, Elijah oro ũcio rĩ, akĩhoya rĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ switch ĩnayo, nĩ tap. Yes. Ĩĩ. Akĩhoya rĩngĩ gũkĩambĩrĩria kuura. Arahinga na akahingũra. Arahinga na akahingũra. Na no mũndũ ta ithuĩ. Na no mũndũ ta ithuĩ. Mhm. Hey. Ũguo nĩ kuga atĩ ona ithuĩ rĩ, wĩra ũcio Elijah arutaga rĩ, Mhm. tũngĩtĩkia mwathani rĩ, Oh, yes. no tũrute wĩra ũcio wa kũhinga na Mm. kũhingũra. Mhm. Na ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo mathumbũrĩte mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Oh, yes. Kũu no tũhote kũhinga. Mm. Ĩĩ. No tũhote kuga mĩrimũ, nĩ twahinga mũrango wa mĩrimũ. Yes. In the name of Jesus. Hallelujah. Nĩ twahinga mũrango wa thĩna ũcio ũrarĩ gwaku, nĩ twaũhinga Mhm. in the name of Jesus. Ĩĩ. Na kũrĩa kũngĩ nakuo rĩ, Mhm. tũkohora. Ĩĩ. Toguo nĩ tuohora wĩra, Mhm. nĩ tuohora ciana ciaku, nĩ tuohora mũthuri waku, nĩ twamuohorithia. Mm. Na ko Karitei nĩ wanjĩtĩkĩria no thome haha Bible. Thoma. Na nĩ njuge nĩ ũtũrathima, Yes. twarie ũhoro tu wa mahoya. Mm. Bible yauga atĩrĩrĩ, Yes. thĩinĩ wa Mariko 9 mũhari wa 25. Nake Jesũ ona atĩ kĩrĩndĩ no kĩroka gĩteng'erete, Agĩkania ngoma ĩyo thũku akĩmĩra ngoma ĩyo akĩmĩra ngoma ĩno ũtaragia na ũtaiguaga niĩ nĩ ndagwatha uma thĩinĩ wake na ndũgacoke kũmũtonya. Nayo yarĩkia gũkaya na kũmũthiora mũno ĩkiuma. Nake mwana agĩtuĩka ta mũndũ ũkuĩte. Andũ arĩa aingĩ makĩigua nĩ mũkuũ, makiuga nĩ mũkuũ. Mwari wa 27. Nake Jesũ rĩ akĩmũnyita guoko akĩmũũkĩria, nake akĩrũgama. Nake arĩkia gũtonya mũciĩ arutwo makĩmũũria ũhoro ũcio hatarĩ andũ angĩ, makiuga ithuĩ tũraremirwo nĩ gũtũma yume. Nake akĩmera atĩrĩ, mũthemba ũcio ndũngĩrutĩka na ũndũ ũngĩ o tiga kũhoya ona kwĩima irio. Mũndũ ũyũ arehetwo nĩgetha arutwo a Jesũ mahonie kamwana gaka karĩ na ngoma yagathumbũrĩte mũno. Na ngoma ĩno rĩ, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ yatũmaga kaingĩre mwaki-inĩ na kagwe kinya maĩ-inĩ. No Bible ĩrauga atĩrĩ, arutwo a Mwathani matigana kũmĩruta, matigana kũmĩruta. No rĩrĩa Jesũ areheirwo akĩmera atĩrĩ, korwo no mwĩtĩkie ndaimono ĩyo no ĩmume. Koguo kumbe kamwana gaka kĩrĩa gĩatũmaga thumbũke ũũ nĩ ndaimono yagathumbũraga. Maũndũ mangĩ tuonaga tarĩ ma kawaida, na njaga andũ atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ ma kĩroho. No wega gũtuĩria atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ ũrarũa nakĩo? Hihi nĩ ndaimono ũrarũa nacio ĩ, kana nĩ andũ ĩ, kana nĩ Ngai ũrarũa nake? Tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩthiĩ kũrũa namo ũkore nake nĩ Ngai ũrathiĩ kũrũa nake. Nĩũĩ maita maingĩ tũthiaga rĩngĩ kũingata ngoma handũ oro hothe, no ũkore nĩ Ngai ũrarũa nake. Ũkore ti ngoma. Ti ngoma. Ti ngoma. Ngoma ũragie Ngai. Rĩu nĩkĩo aranjũria. Na ndirĩ hau. Na ndirĩ hau. Tondũ rĩrĩ, ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Hana. Korwo Hana atwarĩrwo atungatĩri a thikũ ici mamũhoere, nĩ kwambĩrĩria kũingata ngoma ya ũthata. Ngoma yohete Hana mamĩingate. No Bible yugaga wega thĩinĩ wa Samueli wa mbere 5, Samueli wa mbere 1:5, yugaga atĩ nake Hana nĩ Ngai wamũhingĩte nda. Atĩ nĩ Ngai wamũhingĩte. Ĩ kumbe kwĩna maũndũ mangĩ marabatara ũthaithe Ngai. Ũgũthaitha Ngai tu. Na Hana hĩndĩ yamenyire ũguo atĩ nĩ mũhinge nda na ti mũndũ ũmũhingĩte, nĩ Ngai ũmũhingĩte, agĩthiĩ gũthaitha Ngai akĩmwĩra ndagũthaitha. Akĩmũhoya mũno akĩmwĩra ndagũthaitha he mwana wa kahĩĩ, na wona wanengera nĩ ngagũcokeria. Hana agĩthiĩ gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ageragĩra, nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhinga nda, agĩthiĩ kũmũthaitha. Rĩu Bible ĩrakiuga atĩrĩ, na haha rĩ, kamwana gaka rĩ karĩ na ngoma yagaikagia maĩ-inĩ na rĩngĩ ĩgaikia mwaki-inĩ. Na ngoma ĩno rĩ, nĩ yatũmaga kamwana gaka kage kwaria. Na hĩndĩ ĩrĩa ningĩ kagwa rĩ, mũhũyũ ũkauma kanua. Koguo ngoma ĩno nĩ yakarũndaga. Nĩ ngoma ya gĩbaba. Nĩ ngoma ya gĩbaba. Na rĩu Bible ĩrakuga atĩrĩrĩ, atĩ kamwana karĩa gatwarwo he Jesũ. Jesũ oigire atĩrĩrĩ, mwĩko mwĩna wĩtĩkio rĩ, maũndũ maya mothe no mahanĩke. Baba wa kamwana karĩa akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩ ha ingĩkorwo itetĩkĩtie ngĩongererwo wĩtĩkio? Nĩ ha? Nake Jesũ agĩkania ndaimono ĩrĩa akĩmwĩra yume kana kamwana-inĩ karĩa. Na arutwo ake makĩmaka mũno. Rĩrĩa mathire mũciĩ makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩkĩ gĩtũmire ithuĩ tũremwo nĩ kũruta ndaimono ĩno? Na we wamĩatha nĩ thire. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ ta maya rĩ, mabataraga mahoya na kwĩima irio. Ũguo nĩ kuga kwĩ maũndũ matagekĩka kinya mũndũ aturie ndu. Ĩ, kwĩ maũndũ ta matagekĩka. No nginya ma-activate-wo nĩ mahoya. No nginya marutithie maheo maguta nĩ mahoya. Okay? Na nginya kwĩima. Na kwĩima. Mũtũrĩre ũyũ ndũngĩtũra oro ũguo Karitĩ. Mũtũrĩre ũyũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo, maũndũ spiritual marabatara mũndũ ũgũthiĩ thĩinĩ wa kĩroho, tondũ mbara ya kĩroho ĩrũagwo na roho. Na ningĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ mahotanagĩrwo, maũndũ physical mambaga kũhotanĩrwo kĩroho-inĩ. Spiritual realm. Yes. Wona wahotana roho-inĩ rĩ, ona mwĩrĩ-inĩ nĩ ũkũhotana. Tondũ rĩrĩa twathiĩ thĩinĩ wa roho-inĩ nĩguo tuoyaga maũndũ marĩa ma hinya. Nĩtuo tuoyaga ũthamaki wa Ngai. Nĩguo tũhotaga gũkinya twathiĩ mahoya-inĩ, nĩguo tũhotaga gũkinyĩra maũndũ marĩa Ngai eranĩire. Wona twamanyita roho-inĩ, tũgacoka tũkambĩrĩria kũmetia rĩu physically. Tukauga maũndũ macio magĩtũkinyĩrĩre. Koguo nĩ kuga atĩrĩ Karitei, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ona twatũra ũtarĩ ũraturia ndu kũhoya. Korwo Hana ndahoire, mwana wĩtagwo Samueli ndangĩonekire. Ndangĩonekire. Angĩiganĩrire tu auge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahingire ndaĩ. Ĩngĩhorere Ngai eke kwenda gwake. Ngai nĩ aherithĩtie mũno. Andũ arĩa angĩ amaheaga oro ũguo. No kwĩ maũndũ matagekĩka kinya mũndũ aturie ndu. Nĩguo. Bible igugaga rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaac amenyire mũtumia wake ndagĩaga ciana atĩ nĩ thata. Isaac akĩmenya ũndũ ũmwe, niĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ kũhoya Ngai. Nĩ wamenya Isaac rĩrĩa amenyire ũhoro ũyũ atĩ mũtumia wake nĩ thata, agĩcoka agĩikia maitho akĩona onake harĩa aumĩte. Aciarirwo nĩ Sara, nake Sara ndagĩaga ciana. Nyina ndagĩaga ciana, acoka ahikia mũtumia ũngĩ nake ũtaragĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac akĩambĩrĩria mahoya. Nĩ gũtirĩ handũ Bible ĩtuonagia Ibrahimu handũ ahoire. Ibrahimu ndahoete. Ibrahimu tu nĩ kwendwo nĩ Ngai tu. Ibrahimu hatirĩ handũ athire fasting nĩ ũndũ wa mũtumia wake, na kĩoneko kĩratũma agĩe mwana na 99 years. Tondũ ũrĩa akirire tu ũguo. Agĩkira. Korwo Ibrahimu nĩ amenyete mbere, angĩahoete, angĩaturĩtie ndu na mĩaka 30, akĩrĩrĩra Ngai nĩgetha amũhe mwana. Nake mũndũ ũgwĩtwo Ithaka akĩmenya niĩ ndigũikara ta baba. Aca ndigũikara ta baba. Akĩambĩrĩria mahoya, akĩambia kũhoera mũtumia wake, akĩambia kũmũthaitha kwĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ahoire, Ithaka ahoya ũguo, Ngai akĩmũigua. Amũheire ciana igĩrĩ rita rĩmwe. Ĩ double. Mahatha. Ũguo nĩ kuga mahoya nĩ marehaga double. Mahoya nĩ mateng'eragia kĩrathimo kĩa mũndũ. Ũtauma wa kũgĩa ũkagĩa. Ibrahimu nĩ ũndũ wa kũrelax, nĩ ũndũ wa kũhurũka, akiuga niĩ ndaiganĩra na mathĩna marĩa ndĩ namo. Niĩ ndina thĩna. Niĩ ndina thĩna. Ngai no ũheanaga. Ngai no ũheanaga. No ũheanaga. Ũguo nĩ kuga atĩ kwĩna maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ marũgamĩte. Ti tondũ matingĩhingĩka, kana ti tondũ Ngai ndarenda gũtũhingĩria. No Ngai etereire tũthiĩ tũma-activate na mahoya. Nĩ ũramenya Bible igugaga atĩ Karitei, atĩ Ngai nĩoĩ mabataro maitũ. Ngai nĩoĩ maũndũ mothe maitũ, maũndũ marĩa mothe tũrabatara. No nĩ etereire mũndũ ũkuga nĩkĩ arenda. Nĩguo. Mũndũ ũkũmagweta. Ona oĩ. Mũndũ ũkũmaria. Mũndũ ũgũthiĩ kũrũmanĩrĩria ta Elijah. Tondũ Ngai nĩarathima ngoro ya Elijah akona ũyũ mũndũ arenda mbura ndĩkoire mĩaka 3.5. Okay? No no nginya arie. No nginya arie. Ũrenda kĩ? Aria. Akiuga niĩ Ngai ũrĩa ndĩrenda. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũtikura mĩaka 3.5, na akĩambĩrĩria mahoya. Okay? Mahoya. Mahoya. Na nĩramenya Elijah wika, na hararĩria ũhoro wa bũrũri mũgima, na itũra rĩao rĩothe, na akauga gũtikura na ũhoro ũcio ũgakinya mũico. Okay? Mũndũ wa mahoya ndũkanathake nake. Nĩ arũgamagia process. Nĩ arũgamagia maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ arũgamagia kĩũndũ kĩnene mũno gĩkũhanĩkaga, tondũ reke ngwĩre Karitei, maũndũ mahingagwo na mahoya, makambĩrĩria gwĩkĩka rĩu marĩa tũrakĩona. Agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, mbura ĩkĩambĩrĩria kuura. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, mahoya nĩ mahingaga. Na mahoya nĩ mahingũragĩra. Mũndũ ũrĩa ũngĩtĩkia mahoya marĩa twanahoya haha, mũndũ ũngĩhoya na ithuĩ na mũndũ ũkwambĩrĩria gũtũra na ithuĩ ikinya gwa ikinya, auge niĩ ndaingĩra ngurubu-inĩ ya andũ arĩa marĩhoyaga Ngai. Niĩ ndambĩrĩria gwĩtĩkia Mwathani, tondũ ona maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, maingĩ mamo marekĩka nĩ tondũ wa andũ meho mehingĩrĩte kũndũ marathaitha Ngai. Matira happen o ũguo. Matira happen o ũguo. Bible yugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petro ahingĩrwo korokoro, akũhingĩrwo ũguo naguo kanitha ũkĩambia kũhoya. Kũhingĩrwo ũguo kanitha ũkĩambĩrĩria mahoya. Ona matiathire kũu korokoro thĩinĩ. Mambĩrĩrie kũhoya mũciĩ-inĩ handũ. Mahoya, mahoya, mahoya. Me mahoya-inĩ nĩguo monire Petro aingĩra. Tondũ mũraika wa Ngai nĩ athire na atungatĩra Petro, na amũhingũrĩra korokoro, acoka amũrũgia ngĩti 3 cia igera, cia cuma, amũrũgia nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mahoya ma andũ a Ngai mekũhoyaga handũ. Very true. Okay? Mahoya marutaga tugaga atĩrĩ kanitha-inĩ gwitũ, prayer is work and it works. Nĩguo. Mahoya nĩ wĩra na nĩ marutaga wĩra. Marutaga wĩra. Okay? Tondũ angĩkorwo no wandĩkwo nĩ mũndũ kĩbarũa gwake ũcimbe mathaa 3, o ũguo noguo ũrabatara kũmenya mahoya nĩ wĩra, ũmahe time yamo na macoke nĩgetha marute wĩra. Nĩgetha macoke marute wĩra. Ũndũ ũrĩa wamba kũmakia nĩ atĩ kwĩ maũndũ tũtarĩ tũramũkĩra nĩ tondũ ti tondũ Ngai ndamaneanĩte mũtũrĩre-inĩ witũ, ti tondũ Ngai ndaprovidĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ti tondũ Ngai ndaneanĩte ũtongo ũrĩa tũrenda kana akaneana irathimo iria tũrabatara. Na wauga kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩoĩ kĩrĩa tũbataraga, nĩkĩ kĩratũma age kũhingia tũtahoete. Na ngona na nĩ njugaga o mũthenya atĩ kĩrĩa Ngai ekaga nĩ ta rĩu niĩ njoe mbeca gwĩkĩrĩra akaunti-inĩ bengi-inĩ yaku, nĩ itua rĩaku gũthiĩ kũ withdraw kana ũreke cikare bengi. We wenda kũrĩo nĩ thĩna mũciĩ kwĩna mirioni akaunti yaku nĩ igũrũ rĩaku. Koguo Ngai already nĩ adepositĩte irathimo citũ thĩinĩ wa account. Kĩrĩa ũrabatara rĩ nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa account ĩyo withdraw, na kũ withdraw nĩ mahoya. We use prayer. Ĩtia. Ĩni. Ĩtia. Na kĩrĩa ũrenda kĩ moko-inĩ ma Ngai. Yes. Na njĩra ya gwĩkinyĩra gũtirĩ process ĩngĩ. Nĩ mũndũ gũturia ndu, na githĩ tũrakinyĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa Njerũ. Araugire atĩ ti tũhũ gũturagia ndu ngĩthaitha Ngai. Gũtirĩ mũndũ wanahoya Ngai akaga. Gũtirĩ mũndũ wanathaitha Ngai akaga akakuona njĩra. Na thĩinĩ wa marĩko ma Ngai thĩinĩ wa 55 ya Psalms mwari wa 16, na no thome na nĩ njuge nĩ tũrathima, ĩrauga atĩrĩrĩ, no niĩ rĩ no ngayagĩre Ngai nake Jehova nĩ arĩhonokia. 17 ĩrakiuga nĩgetha tuone mũtaratara ũrĩa David ahoyaga naguo. Ĩrauga hwaĩ-inĩ na rũcinĩ ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage na ngacayaga na mũgambo wakwa nĩ ekũigua. Atĩ hwaĩ-inĩ kuo mahoya nĩ marabatarania kĩroko, na nĩ marabatarania hwaĩ-inĩ, na nĩ marabatarania thaa 6, mĩaraho nĩ thaa 6. Ĩrauga na no ng'ung'uage mbere yake, no njayage mbere yake. Kuo mahoya nĩ marabatarania every time. Mahoya marendekana rũcinĩ tene ũgokĩra ũkambia kũhoya. Mahoya nĩ marendekana thaa 7 lunch hour. Mahoya nĩ marendekana. Bible ĩkauga atĩrĩrĩ, ona ningĩ hwaĩ-inĩ rĩ mahoya nĩ marendekana. Reke ngwĩre karĩte hĩndĩ ĩmwe rĩ twahoyaga na Sir James. Yes. Is my witness. Hey. Pastor Sir James. Yes. He is my witness. Atĩ mũthenya ũmwe twarĩ nake, tũrĩ anake. Tũrĩ anake we. Aumĩte cukuru, tondũ nĩ ndanyitire Sir James ũgeni gũkũ Nairobi. Akinya auma form 4. Nĩ niĩ akorire gũkũ. Nĩ niĩ ndakĩmuonirie njĩra. Na kĩrĩa kĩarĩ kĩa goro mũno nĩ kũhota kũmuonia mahoya na kwambĩrĩria kũhoya, tũkĩambia mahoya. Na hĩndĩ ĩmwe twĩ Karura Forest tũkĩhoya Ngai, wĩtĩkie mahoya nĩ marĩ hinya karitĩ. Tũkĩhoya Ngai tweraga Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani tuonie na gũkũ mbere, tũrĩ anake tũkinyĩtie mĩaka 20, tũtiakinyĩtie mĩaka 20, tuonie Mwathani ũrĩa ũkwenda na ithuĩ, no tuonie ministry ĩrĩa Mwathani ũtũhete na tũkwenda gũkũrutĩra wĩra. Na hĩndĩ twathiĩ Karura Forest rĩ, twathiaga kũhoya nĩ ũndũ wa mũcemanio wa Teresia wa Irimũ evangelist. Tondũ nĩ tũigua kwĩna mũcemanio, we ndanatwĩra nĩ kũrĩ, aca nĩ kũigua tũigua ĩyo nĩ njutĩ ĩrĩa tũkuoya ya kũhoya nĩ ũndũ wa mĩcemanio ya andũ arĩa marathiĩ Uhuru Park. Okay? Tũgĩthiĩ mahoya, no he ciama igĩrĩ Ngai aringire. Okay? Cia hinya mũno. Twĩ mahoya-inĩ macio na mũndũ wetagwo Njenga rĩ, tũkĩhoya Ngai rĩ, twĩmwĩraga Mwathani tũkwenda ũtuonie. Tũkĩhoya mũno na tũkĩra Ngai tũkwenda gũkahunjia. Na thutha ũcio tũgĩikara thĩ, tũkĩambia kũrĩa mastori ũrĩa tũkahunjia. Tũkiuga atĩ na handũ ha tũkahunjia hĩndĩ ĩyo rĩ, tũtihunjia ũmũthĩ, tũtiramenya rũciũ rwitũ. Na nĩũramenya karitĩ matukũ ma tene twetĩkagia Jesũ nĩ aracoka anytime. Anytime. Ko tugaga atĩ handũ twa tũmweterere rĩ, tũtihunjia ũmũthĩ, tũkiuga tũkũhunjia kũ? Tũkĩrana atĩ reke tũhunjie mĩtĩ ĩno ĩ gĩthaka-inĩ rĩ, nĩyo andũ. Mĩtĩ ĩno ya gũkũ Karura Forest. Gũkũ nĩ aya nĩ wa andũ, ĩno nĩyo crusade itũ, nĩyo acirika. Rĩu tũkĩambia kũhoya, kũhunjia. Ũmwe akahunjia, ũrĩa ũngĩ aka-interpret. Okay? Na tondũ na ndirikana kĩũke ndahunjagia rĩ, ndahunjagia Mariko 16 mũhari wa 3. Mũhari, sorry, chapter 3 verse 16. Ĩyo nĩyo ndahunjagia na ngĩhunjia mũno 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 mũno. Twaikara thĩ rĩ, nĩ ũndũ wa kũnoga na kũhũtha, tondũ nĩ twahingĩte ihinda inene rĩ, nĩ twathia fasting nginya thikũ 40, tũtekũrĩa kĩndũ. Yeah, so twarĩkĩrĩria rĩ, kwĩna andũ mokire, atumia mokĩte kuna ngũ na kũu kĩanda, maiguire tũkĩhunjia, aingĩ mũno, makiuga atĩrĩrĩ, twamũigua mũkĩhunjia ĩ, na ndeto ĩrĩa mũkwaragia rĩ yatũingĩra, na tuga tũtigũka hĩndĩ ĩrĩa mũrahunjia, tũgũka mwarĩkia, na ithuĩ tũigua nĩ tũkwenda kũhonoka ũguo ũrona tũhana. Tukĩmaigĩrĩra moko. Crusade yambĩrĩria hau. Crusade yambĩrĩria hau, tũkũhunjagĩria mĩtĩ, nake Ngai arehe andũ Oh, yes. tũtaramenya kũrĩa maumire. Kĩu nĩguo kĩarĩ kĩama kĩrĩa kĩa mbere mũno Karitĩ Oh, yes. Ngai ambire kĩringa. Okay, na kĩrĩa ningĩ kĩama kĩrĩa mũno rĩ, twamũhoire mathaa maingĩ mũno akuĩ gũtuke, tondũ nona nĩ rita rĩa mbere niĩ ndiĩ kũhoya, na tũkahoya kĩndũ ithaa rĩmwe, tũkamũhoera mũno ahonoke. Ningĩ ngamũnengera kwĩ Sir James, ngamũnengera kwĩ Njenga, nake akahoya ithaa rĩake. Okay, kĩama kĩu kĩngĩ reke ndĩge Karitĩ, kĩu kĩngĩ, tondũ Sunday twathiaga Uhuru Park tuone Ngai ũrĩa areka rĩ, twathiĩ, Evangelist Teresia Wairimu augire atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna anake ana marahoyaga Ngai, na ndĩrenda anake acio kũmera atĩ nĩ mekũgaya kĩrĩa ndĩ nakĩo. Let me tell you something. Oh, yes. Ngai arigire kĩama ũgurio mũnene mũno, tondũ nĩ ithuĩ twahoyaga, na akiuga anake acio me harĩa igũrũ na moke ũrĩa mahana, ona kana nĩ atarũkire, nĩ moke. Twanyitagwo nĩ anake, tũgĩikario harĩa mbere. Tondũ ũrĩa andũ marĩ aingĩ. Ũrĩa andũ marĩ aingĩ. Nĩ kũneanĩrĩria. Nĩ kũrenganĩrĩria. You see? Yes. Ũndũ ũcio watũmire ũnyone atĩrĩrĩ, mahoya mahingũraga njĩra. Very true. Nĩguo. Na mahoya Ngai nĩ amacokagia. Ngai nĩ mahoya nĩ cabi ĩrĩa ĩtahĩtagia. Na arĩ korwo Kariti mũndũ ũmwe ũmũthĩ no ambĩrie mahoya, ambie kuona maũndũ ataronaga mbere, Ĩ nĩ ma. ũguũrio atararĩ naguo mbere. Very true. Gĩa na mahoya na ambie fasting. Okay, na wambie na thikũ 1, ndũkambie na thikũ nyingĩ. Wambie na thikũ 1, ũcoke wambie thikũ 3, ũcoke wambie thikũ 7, wambie thikũ 21, ũthiĩte ũguo. Ndũgathiĩ wanjĩtie 40. Acio ndũgathiĩ wambĩtie 40. Nĩ ũkũhurũka ta my cousin. Ehe. Ume kwĩhinga thikũ 40, ũcoke ũke ũgũthe gĩtheri. Ah, no. Nĩ gĩgũkũraga. Koguo ndũgagĩthiĩ ũguo atĩ ũkiuge wagĩthiĩ waigua twĩhinge atĩ kwĩhingagwo thikũ 40, ũthiĩ ũhinge 41. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũndũ wothe ũkoretwo ũkĩhoya. Rekei tũmenye atĩ there is power in prayer. Na he kiugo kĩragwo push, pray until something happens. Hoya nginya ũndũ wĩkĩke. Tũtikaume maru-inĩ, tũthiĩ na mbere kũhoya. Mahoya nĩmo mekũgarũra bamĩrĩ citũ, mahoya nĩmo mekũgarũra biacara, mahoya nĩmo mangĩthondeka bũrũri. No tũtũre tũhũraga siasa, ng'ania nĩwe mwega, niĩ ngwenda ũyũ, niĩ ngwĩciria ũyũ nĩwe mwega, ũyũ nĩ mũici, ũyũ nĩ mũganga, mũgatinda mũkĩaria maũndũ ta macio. Kĩrĩa kĩngĩcenjia siasa na ũgacĩru wa bũrũri nĩ mahoya. No mahoya. Nĩ mahoya tu. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ Karitĩ-rĩ, mũndũ ũrĩa nake ũhoyaga nĩ agĩaga na hinya wa gũthiĩ kũrĩa andũ angĩ matangĩhota gũkinya. Tondũ niĩ ti mũbira watũmire, tondũ arĩ o mũthaki mũbira, ti mũbira watũmire ngathiĩ gwĩ president. Aca. Ihi, ndetirwo ngamũhoere. Nĩ ũndũ wa mahoya. Nĩ ũndũ wa mahoya. Mahoya nĩmo marahingũra nginya mĩrango ya igera. Mĩrango ya igera ĩkahingũka nĩ ũndũ wa mahoya. Nĩ ũndũ wa mahoya. Niĩ ndithiaga Amerika gwĩka ũndũ ũngĩ, thiaga Hallelujah. Amerika na mabũrũri marĩa mangĩ, ndithiaga gwĩka ũndũ ũngĩ, thiaga Very gũtwara true. mahoya. Very true. Mahoya nĩ mahingũraga. Prayer works. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ wagĩte wĩra, ambia mahoya, njĩra nĩ ikũhingũka. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ ũtanganja. Na andũ arĩa mahoya matiũraga. Aca. Ehe, matiũragĩra. Rũcinĩ rwa mũthĩ ngwenda gũ challenge ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme ka Comedy. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkoretwo ũgĩkũgia mũno? Wahota gũkorwo wendete ũteithio, advices na maũndũ maingĩ. Maithori hihi matuĩkĩte nĩmo irio ciaku, ũkoragwo no kũrĩra ũrarĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, cenjia rĩu, ambĩrĩria kũhoya. Nĩ tondũ wahoya, nĩ kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No mahoya tu mangĩhota kũgarũra. Mahoya nomo mena ũhoti, nĩmo access, mahoya nĩmo passport ya kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩgetha ũhote gũthiĩ kũgarũra maũndũ ona marĩtio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. When you have prayer, you have got the passport. Ndũngĩhota gũthiĩ bũrũri ona ũcio wanathiĩ wa nanja ũtarĩ na passport. Nawe ndũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũtaingĩrĩte na mahoya. Na mahoya Ti kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ gĩa gwĩkagwo atĩ ti kũhoya atĩ rũcinĩ, atĩ ũgacoka ũkahoya ũkahoya mũkĩrĩa, ũkahoya atĩ mũgĩkoma. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo me lifestyle yaku. Ũcio nĩguo mũtũrĩre. Atĩ we ndũrĩ handũ ũtangĩhoera, onokorwo wĩ matatũ-inĩ, onokorwo wĩ nduthi-inĩ, onokorwo wĩ biacara-inĩ yaku, na kũrĩa wandĩkĩtwo na kũrĩa ũrĩ. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo me lifestyle. Ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũra wa mahoya. Gwa Kameme kau ka mũingĩ tigarĩtie ndagĩka ikũmi na no 21 ciĩhande thinacara. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩhoya tondũ mahoya macio nĩmo tũrabatara. Yes. We need that prayer. Thiĩ na mbere gũtũma prayer request yaku kũgerera 20014 na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM official na PK Karĩtĩ original. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya nawe na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere kũnyandĩkĩra, we ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere gũkũrathima. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, itũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, itũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Nĩ ma ti tũhũ gũturagia ndu gũthaitha Ngai na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngwenda Bishop tu tũtware mbere ya Mwathani thĩinĩ wa ihoya, nĩ tondũ ũcio ũratũthikĩrĩria, acio arwaru, acio makoretwo na moritũ, na tũririkane atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtwĩkĩra hinya. Mwathani agocwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũruta wĩra mũnene mũno, na nĩ wega kũhoya rũcinĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwĩthamba, kana hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa breakfast, kana hĩndĩ ũrathiĩ cukuru, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ wĩra, kana hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wĩ biacara-inĩ yaku, nĩ wega kũhoya Ngai, tondũ mahoya nomo mangĩtwe hinya, kana no mangĩtwe fellowship hamwe na Ngai witũ. Reke tũhoe. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ ngwendete, na rĩrĩa ndagweta rĩtwa rĩaku nĩ ngenaga mũno nĩ kũmenya atĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩ hinya mũingĩ. Maandĩko maku maugaga atĩ ũrĩa wothe ũgagwĩta nĩ akahonoka, ũrĩa wothe ũgetana na kũu igũrũ na agwete rĩtwa rĩaku atĩ nĩ ũkamũhonokia. Nĩ ndagũtĩa tondũ we nĩwe Ngai, na nĩ ũiguanagĩra tha, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wenda kũiguĩra mũndũ ũmwe tha. Ndĩrahoya kĩheo gĩkĩ kĩa mahoya gĩtonye thĩinĩ wa ngoro cia andũ aingĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini, nĩgetha magũthaithage, ũkaigua wĩ matu-inĩ makũrutagĩre magongona. Mwathani, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa makũrutĩra magongona wega waku nĩ wonekanaga. Ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa. Angĩkorwo Ithaka nĩ ahoire mũtumia wake na akĩgĩa ciana, Mwathani ona athuri aya nĩ ũkũmambararia nĩgetha matuĩke a mahoya ũtukũ na mũthenya. Ngai witũ makũrutagĩre magongona ta athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ciao. Nĩ ndakũhoya ona nĩ tondũ wa atumia aya mathikĩrĩirie, ona nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ wĩ wĩra-inĩ gwake Mwathani, ndahoya nĩgetha ũmũtue ũmwe wa gũgũthaithaga, Nĩgetha hĩndĩ ciothe mwathani wa matu-inĩ arũgama mbere yaku, ona kana hĩndĩ ĩrĩa akorwo ũgwati-inĩ mwathani ũkamũiguaga. Rĩngĩ nĩ tũkoragwo nĩ maũndũ maritũ mũno, na tũgakorwo tũtirĩ na ũndũ tũngiuga, tũtirĩ na kĩndũ tũigĩte mbere-inĩ yaku, kana tũtirĩ na deposit tũigĩte ya mahoya. Ndakũhoya nĩgetha ũmũthĩ mwathani, nĩgetha ũtwĩtĩkĩrie mũndũ ũyũ ahoe ona atarĩ arakinya thĩna-inĩ, mũndũ ũyũ agũthaithage ona atarĩ arakinya ruo-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa. Nĩ ndakĩhoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũrabatara ihoya, ndahoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩna ibataro mbere yaku mwathani. Angĩ mwathani marahoya nĩ ũndũ wa wĩra wao, ona angĩ merũgamĩte mbere yaku nĩ ũndũ wa kĩndũ marenda kũgũra, na rĩngĩ nĩ kĩmagĩtĩire hinya. Angĩ nĩ marenda kũiga mawĩra, angĩ makenda kwambĩrĩria ũndũ mangĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na makaritũhĩrwo mũno. Ngai wakwa ndagũthaitha nĩgetha rĩu ũmahe hinya wa kwambĩrĩria biacara, wa kũmahotithia kũiga ũndũ ũrĩa wothe merirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ona angĩ arĩmi mũno, na nĩ magĩte indo cia kũmateithia kũrĩma. Ndahoya Ngai wakwa nĩgetha ũmahingũrĩre njĩra in the name of Jesus. Ona ũyũ mwathani ũrenda wĩra, onake ndamũiga moko-inĩ maku nĩgetha rĩu wambĩrĩrie kũmũhingũrĩra njĩra, nĩ tondũ kwĩna hinya thĩinĩ wa mahoya. Nĩndagũcokeria ngatho ona nĩ ũcio waroka rũcinĩ gũthiĩ nĩgetha ahoe visa. Mwathani ndahoya embassy ĩrĩa athiĩ thĩinĩ wayo, Ngai wa kĩgongona bũrũri ũcio arenda gũthiĩ rĩ, ndagũthaitha nĩgetha njĩra ihingũke. We nĩwe mũhingũri wa njĩra, na tondũ mwathani nĩ ũnjiguaga, ndahoya nĩgetha ũmũthondekere njĩra nĩ ũndũ wa wega waku. Rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo. Nĩndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa me thibitarĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa mena nja. Mwathani ndamaiga moko-inĩ maku, nĩgetha ũhonio waku mwathani ũmaikũrũkĩre, guoko gwaku gũtambũrũkie, ũhonie arĩa marwarĩte, arĩa mena cancer, arĩa mwathani wa matu-inĩ mathimĩtwo makonekana mena virus ya corona. Ngai witũ ndahoya nĩgetha ũmateithie na ũmahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ona arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ, ona arĩa maunĩkĩte magũrũ, arĩa makaunĩka backbone ciao, Ngai wakwa ndagũthaitha nĩgetha mwathani mahĩndĩ mao macokane katika jina la Yesu. We nĩwe Ngai na nĩũtũraga muoyo. Kwĩna atumia angĩ mathire kũgĩa ciana, ona angĩ me ngari-inĩ na marathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Mwathani ndahoya mũtumia ũyũ nĩegũthiĩ agĩe mwana na inũke nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ ũgwati ekuona, tondũ mwathani nĩ watũhe hinya, watwarĩria na watũrathima. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia a ndigwa, ona ciana cia ndigwa, ona ingĩ ikoragwo barabara-inĩ cirorũra itarĩ maithe. Ndahoya mwathani ũmaririkane. Ona athuri arĩa mwathani matigĩtwo nĩ atumia ao, angĩ mararĩra ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ nĩ matigĩtwo mena kĩeha kĩingĩ. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndakũhoya teithia athuri aya no mage handũ mangĩrĩrĩra, na no mage mũndũ mangĩta, na no mage mũndũ ũngĩona maithori mao. No ndakũhe rũciũ ũmũthĩ nĩgetha ũmateithie, ũmekĩre hinya, ũmarĩrie, no monie wendo waku. Nĩndagũcokeria ngatho ona ndagũtĩa nĩ tondũ we wĩ mwega. Nĩndakega kĩrathimo gĩaku ona bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ kona ciothe. Ndahoya nĩ ũndũ wa mũthamaki ona mũnini wake, ona Ngai witũ atongoria othe a bũrũri ũyũ witũ. Ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha mwathani kuonekane ũhotani. Reke kanua gothe gegũtumũka kwaria ũhoro wa bũrũri ũyũ, karie maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere, karie maũndũ marĩa makũheana thayũ, no ti maũndũ ma mbara. Nĩndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa. Kĩrathime kameme gau ka mũingĩ, rathima atangathi othe, rathima Media Max thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ndahoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku Karitei, mwathani kĩmũrathime, kĩmwambararie mũno, ũmũmenyagĩrĩre ithirĩro rĩake na irũkĩro rĩake. Mwathani gũgĩkorwo kwĩna thũ yũkĩrĩte nĩ ũndũ wake, ndahoya mwathani wa matu-inĩ ũmũteithie, ũmũhe grace ona ũgitĩri ũrĩa umaga na kũrĩ we. Ndagũcokeria ngatho tondũ wa mũtũrĩre wakwa naniĩ, mwathani ndakũnengera ona ciana ciakwa, ona kanitha witũ wa Hope of Life, ona andũ arĩa othe a famĩlĩ itũ, na arĩa othe metanĩtio na ũtungata ũrĩa ndungataga, mwathani ũromarathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. And we thank God ati Ngai e haha nĩ hamwe na ithuĩ. Thank you so very much, Bishop Ipingure. Na no wega mũndũ akĩmenya harĩa kanitha ũrĩ kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45. Yes. Ĩĩ. Rĩu mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ, nĩ thengi nĩ ũndũ wa time ĩyo ndaheo nĩ karitei ya kuga harĩa kanitha witũ ũkoragwo. Ona ningĩ nĩ gũkĩheana namba ciakwa cia thimũ nĩgetha mũndũ no akĩhũrĩre na twarari hamwe nake mũndũ ũngĩenda mahoya na kana ũndũ ũngĩ angĩenda tũcie na nĩ njũgĩ rĩu tũrathima. Twĩna andũ ningĩ karitei mahonokete me kũndũ gũtiganĩte. Very true. Na nĩ ndĩkwĩra rĩrĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũmacarie kũrĩa marĩ na nĩgetha tũmacerere. Na kanitha witũ wa Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai 45 ũkoragwo harĩa wona mũndũ angiuma roundabout ya Gĩthũrai, ũigue tu roundabout, ndũgathiĩ mwena wa 44, ũthiĩ mwena wa 45. Hena rami ĩthiaga oro kũrĩa Progressive na no ĩthiaga na kũrĩa Mwĩhoko. Rĩu mũndũ arũga reri-inĩ, mũndũ arĩa tu reri, ndũgatirwo ũgĩthiĩ kũnene, warũga reri angĩkorwo wĩ magũrũ ndũrĩ na ngari, ũ branch oro hau one arĩa tũingĩrĩre hau thĩiniĩ. Na wakorwo wĩna ngari ũthiĩ harĩa mbere ũingĩrĩre hau. Nĩ ũgũthiĩ na bara ya Cabros ũthiĩ kinya kanitha-inĩ witũ wĩtagwo Hope of Life Family Church. Na niĩ njĩtagwo Bishop Ipingure na niĩ ndungataga kũu. Wona woka na niĩ ũgũkora na niĩ ngũgũtungatĩra. Amen. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 11 66 44. Njokere rĩngĩ, 0721 11 66 44. Ĩĩ, Ngai akũrathime karitei. Amen. Thank you so very much, Bishop Ipingure, tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgwatana na ithuĩ kiugo kĩa Ngai. Kabisa mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ rĩu cihandĩtwo wega thaa 11 na ndagĩka 51. Ngũtũra ngũinagĩra mwathani, ngũtũra ngũgocaga nĩ wanjĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Karoshi, good morning, thank you so much nĩ tondũ wa gũkorwo tuned. Mũndũ ũgwĩtwo Abigail Maina, how are you? Mũkorogo John Wile Mentaita na Waga Choni, Naomi Njoki na Elizabeth Mo. Naomi Njoki kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Dubai, kũrĩa Dubai. Dubai. Mũndũ Elizabeth Muthoni, thank you so very much. Jaumu Mwithaga na Eunice Naserian, Marion Kafoi wa Wangui na Jerry Ng'ang'a, Anthony Oligitau na mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Kĩhitie kũrĩa mwena wa Riyadh, Saudi Arabia. Ngoro ningĩ gĩtambũra jeshi ya bata mũno matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Ruthuri, Ngũrũ wa Thĩka, Tamara wa Gĩkũni, Moro Upendo na Samuel Karura Kamunyaka, thank you so very much. Madam Caro kuma kũrĩa Kamiti Maximum Prison. Na endelea gũcokeria ngatho andũ arĩa othe marũgamĩte na ithuĩ nĩ tondũ wa kũgũra macini kana gwetha macini ya mwanake ũgwĩtwo Peter ũrĩa ũkoretwo kũrĩa Kenyatta. Ngai witũ nĩ aringĩte kĩama na macini nĩ yonekanĩte na Peter nĩ egũkorwo akiuma thibitarĩ. Akĩũria no ndauma haha ngũthiĩ kũrĩa Kenyatta nĩgetha ndigĩrĩre atĩ maũndũ macio nĩ magacĩra. Thank you and God bless you. My Wonderful mom wa Power Badana, thank you so very much. Wa Magina muthuri wa kanitha ũyũ wĩtagwo Njoroge James mena Pastor Sir James. MC wa Muting'oe, good morning. Gwakĩrwo atĩa? Morning my brother. Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku mũno. God is good. Na sister Shirwa Naivas kubwa kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. My brother wetagwo Devi wa Wagda Spears kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga Road, thank you so very much. Na my brother Paul Waiganjo, asante sana. Sergeant Washira kuma Kamiti, asante. Na mũndũ gwĩtwo Monica Bubo Purity Nyambura kũrĩa mwena wa Nyeri. Mrs. Kihia akoragwo kũrĩa Murang'a, na ũngĩtheria Mr. Kihia mũno, na ũngĩtheria Kihia na Shiro, na ũmere nĩ ndĩmwendete mũno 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 mũno, and may the Lord bless you. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũkwendete, Ngai ũkũĩ na marĩtwa maku, na gũtiramakania ũrĩa andũ marakuona, na gũtiramakania marĩa ũragerera. Nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ wĩna hinya na ũhoti. Kiugo kĩrauga atĩ guoko gwake ti gũkuhĩ atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia, na atĩ matũ make matirĩ njika atĩ no makĩremwo nĩ kũigua. Ihoya rĩothe ũgũkorwo wĩ narĩo, Ngai witũ nĩ arakũigua. Kĩrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka no gũthiĩ na mbere kũhoya, twĩrwo ũguo twĩrwo nĩ bishop, thiĩ na mbere kũhoya, nĩ tondũ Elijah arĩ o mũndũ ta ithuĩ, na akĩhoya mbura ĩkĩaga mĩaka 3.5. Ũndũ ũcio ũrakũgia, ũndũ ũcio ũratũma ũkĩre rũcinĩ wĩna ihoru, ũndũ ũcio ũratũma ũrigwo ũgũthiĩ kũ na ũkũrora kũ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩiguaga mahoya na akahingia. Ngai ũrĩa waririkanire Sara, Ngai ũcio waririkanire Hana, arokũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, akũgarũrĩre rwĩmbo, ũtige kũina rwĩmbo rwa ihoru, ũtige kũina rwĩmbo rwa macakaya, wambĩrĩrie kũina rwĩmbo rwa ũtoria, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Njĩtagwo PK Karitei, na rĩu tũrorete gũtiriha twĩna mũndũ gwĩtwo Karanja wa digital. Kabisa nĩ ũru mũno ingĩthiĩ tatambũrĩte jeshi ĩno ya Facebook live matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Ngigĩ, mũndũ ũgwĩtwo John Jiriaine na Gĩcũrũ wa Raini, mũirũrĩ wa Steve wa Maragwa Ridge, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia wa Mũthuru wa Musa Bao Bao akauga tuko pamoja sana. Mũirũrĩ wa Steve, asante o rĩngĩ, na kanjĩra nĩ twarathimwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngagĩcokia ngatho mũno na ngakwĩra atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũthiĩ na mbere kũhingũra njĩra. Maithori macio ũrĩrĩte ihinda iraihu, Ngai witũ nĩ arathiĩ na mbere na nĩ egũkũgarũrĩra mũtũrĩre, na kwĩna maũndũ merũ megwĩkĩka, nĩ tondũ ti mũndũ ũrorio na ti mũndũ ũragwĩkĩra maũndũ macio, nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Kĩrĩa ndakũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũkiumagara na ũgĩthiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ, thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe, thayũ ũcio ũtaheanagwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ndahoya Ngai akũnyite na guoko gwaku thĩinĩ wa mĩhang'o yaku mũthenya wa ũmũthĩ, matereba mothe Ngai amũrathime, ndereba ciothe, ndereba cia Kenya Mpya, Chania, kuma kũrĩa Thika, kwĩ ndereba ndĩreragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo my sister Christine wa Belasi, atĩ ũcio ĩkĩraga kameme kwambĩrĩria kũrĩa maumaga, tũgoka tũgĩthathaiyaga hamwe. Ngai aromũrathima ndereba ciothe cia mbathi na matatũ, Ngai amũrathime ndereba cia turera mũtongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Comply, Ngai aromũrathima ndereba cia nduthi, hau mũikaraga mũtegeire mwetereire athii, mwĩkĩraga kameme. Ngai aromũrathima, Ngai arokũririkana, Ngai arogwĩka maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Etagwo Ithaka M gwa kameme kau ka mũingĩ tigarĩtie ndagĩka igĩrĩ cihande thinacara. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũrathimĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno thaa 10, na rĩu nĩ thinacara ĩrorete, na ngakĩhoya ũthiĩ na mbere gũkũhoya, na tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ kũgerera mahoya noguo tũkũhota kũrũgama. Rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda gwĩka no kuoha indo ciakwa nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ ndigĩre mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua men mena mũthee Kĩengĩ, nĩgetha magĩtũterebe hau hangĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka. Kuma kũrĩ niĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ o rĩngĩ thaa 10 tũgĩthathaiya Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Kuma kũrĩ niĩ PK Kamau wa Karitei, Ngai arokũrathima. Until tomorrow, bye bye.